University Teaching Referral and Research onyitanĩri-inĩ na University of Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Merry Christmas muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya ũrĩa turauga nĩ mahatarĩ nganja nĩ Christmas Eve. Christmas Eve nĩguo muthenya ũmwe mbere ya Jesũ aciarĩtwo na rĩu nĩ thinacara ĩhandĩte na nuthu. Nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti maitũ. Ngathĩti ya Taifa Leo ĩkauga na ndemwa nene, mwili wa Raila ulivyopenyezwa bungeni. Rũu nĩ rũgano rwa hĩndĩ ya Raila Odinga na haha mwiso Cameroon na Gabon kufufua uhasama leo. Gatheti ya Daily Nation ikandĩka Christmas rush. Gatheti ino ya Daily Nation muhiani ya gũkorwo agĩtindĩkana nayo na ningo ya gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard ikandĩka pain on Christmas. Thinacara na ndagĩka 31 nĩ wega ngwĩre atĩ gũkwa Inoro FM twĩna mbia na twĩna thigũkũ, no thigũkũ nĩwe tũyaine. Ũmũthĩ nĩ ciringi mirioni 1, rũciũ nĩguo rĩu ũhoro tondũ nĩ ciringi mirioni 1.5 nĩ ũndũ waku we tũyaine na tũramenyanĩra mĩtambo-inĩ. Kĩoe thimũ yaku rĩu thiĩ tarĩ kũhũrũra thiĩ harĩa ũhũragĩra ũhinye *236*2 *236*2 kuma hau ndakũria ũgeririe kana ũchangamũkĩire kĩrĩcirĩ nĩ ũkũnjĩra ũgeririe kana ũchangamũkĩire hĩndĩ ĩrĩa tũgũthomaga magathĩti. Gathĩti ya The Standard nĩratwĩra atĩ Christmas maita maingĩ ĩkoragwo rĩrĩ ihinda rĩa gĩkeno, nĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra na family, na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa andũ magĩcokanagĩrĩra. Na ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa Christmas Eve, nĩ mũthenya ũmwe mbere ya Jesũ gũciarwo. Kwĩna mathĩna maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte, kũrĩ kũndũ kwĩna mathĩna mũno ma ũgitĩri, kũrĩ magoti maritũ thirikari ĩigĩrĩire a Kenya, kwĩna mawagi wa mawĩra, na ona kũrĩ oro ũguo Kenya magĩthĩnĩka ũguo, thirikari nayo nĩ ĩronania ũitangi mũnene mũno na rĩu ũguo nĩguo Christmas gũkĩhana. Thĩinĩ wa ngathĩti ĩno haha karatathi-inĩ ka mbere hena andũ amwe me supermarket mahũrĩtwo mbica, no kũgũra maragũra. Haha nĩ ndĩrona nĩ magũrĩte juice itiganĩte, ngona mũtĩ wa kĩbandĩ harĩa na indo itiganĩte. Oho harĩ na andũ angĩ marĩ thitĩnji gũkũ kũrĩa mwena wa Kakamega na umetereire mitoka enyihĩte. Oro ũndũ ũmwe na mũthuri ũmwe mwendia wa ngũkũ gũkũ mwena wa Nairobi, nĩ kũrĩa mwena wa Mombasa anyitĩte ngũkũ 2 guoko kuorĩo na ngũkũ 3 guoko kwa ũmotho. Ta gĩcogoo gĩkĩ guoko kuorĩo nĩ ndĩrona kĩna yellow njega, kĩna maguta mega. Na njĩra nguhĩ rĩu ngathĩti ĩno ĩgakiuga atĩ Christmas ya mwaka ũyũ nĩ Christmas ĩhana maũndũ matiganĩte kũndũ gũtiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ marauma kũrĩa mwena wa Mombasa magĩthiĩ mwena wa Nyanza na Western, na kũratuĩka rĩu thogora wa kuma Mombasa gũthiĩ Western ũkoretwo kaingĩ ũrĩ ciringi 2,500 wĩ bathi-inĩ, no rĩu mũthenya wa ira nĩ ũrambatĩte nginya ciringi 5,000. Haha nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũrauga kwao nĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay na ena family, atara tigiti wa gũthiĩ mũtheri nĩ 27,000 na hena bithi mwetereire January, agakiuga atĩ we ndagũkorwo agĩthiĩ. Ũyũ etagwo Okech na akoragwo akĩruta wĩra kũrĩa EPZ Changamwe, na araugire Christmas we ndagũkorwo agĩthiĩ. Na kũu mwena wa Mombasa andũ nĩ meitĩrĩire mũno nakuo,
ni maundu matiganite ni meitireire muno na gugagituika ati nginya birithi iria irangagira tourist ni irakorwo kana niyo metagwo tourist police unit ni marakorwo makiuga ati andu ni matiretikirio gukorwo magikiria thinacara muno makiria beach ni tondu ni aingi muno na no gukinye handu amwe makorwo ni magukuo ni mai kuria mwena wa Naikuru gwaikio maitho wega gutire na maundu maingi marahanika na gukoneka biashara kuria mwena wa Naikuru ithi muno kuria mwena wa Githumo ni kuratuika riu ningi ni ta kwegega ni hari mukawa uria uracereirwo ni ngatheti ino wetagwo Mirage Palace uri thiini wa CBD ya kuria mwena wa Githumo na wona morio marauga ati maundu ta megie dining na accommodation iguko ni kuria andu makoragwo makiria magicanjamuka ona nyumba cia gukoma ni ciongereire muno na andu ni makoretwo magikombora nyumba na njira njega muno. Ningi no hari mukawa ungi witagwo Kisumu Hotel uyu koragwo ri wa Maseno University na murugamiriri umwe waguo ubigie maundu mairio witagwo Gideon Gira ni arauga ati booking ni yongereire na kuguo kuria mwena wa Githumo ni kuronania maundu ni ngurani no ria mari kuria mwena wa Naikuru. Guthii kuria mwena wa Nyeri kugukirite kimundu umwe gwitwo Bwana John Derito uyu ni kugodia akoragwo akiendia thiini wa thoko open market ni araugire biashara kuu ikiritie ta ngiria na gutiramenyeka ni atia na njira nguhi maundu no maragithie mari ngurani muno. Ngatheti ino ni irauga ati akenya aingi aria matagukorwo makihota gukorwo magithie thiguku kana mena thiguku njega ni aria magomeirwo muno ni undu wa thogora munene wa muturire na gwaituika ningi misana ni cokete thi ni undu wa magoti muno makiria magoti ta ma nyumba na wona gwagikinya hau maundu makorwo matari mega mundu mwe uria arutaga wira wa kwenjana ni nyuthi ni kinyuthi ni aroiga ati andu matikoretwo makienjwo na njira njega muno makiria inyuthi ici cia ngathi ya iguru. Ngatheti ino no irathie na mbere na gutwira ati mwaka muthi uroka riu kwahota gukorwo ningi gwikuru makiria tondu ni gugukorwo na magoti makiria ni undu waku wi toy mwaka uyu uroka kuma February igoti riria ritagwo ria kana mbeca iria mundu arutaga cia NSSF ni gukorwo ikiongererwo na gukiri uguo riu no gukorwo gwikuru ginya makiria. Andu angi aria magathikite muno na magakorwo makikunda ruo muno ni andu aria makoretwo mena family iri na nja wa bururi aria makoragwo magitumirwo bia kuma nja wa bururi. Wa mbere dora ni koretwo irugameire haria ciringi kindu 128 ni irugameire hau 128 haria kabere yari iguru koguo nacio ka mbeca icio ni gukorwo inini na nini na gwatuika ati mbeca icio na ni cikurukite. November ya mwaka uria urathirire ciari bilioni 54.5 na riu ni bilioni 50.1 kuonania ati andu acio no makoretwo maria hutie kaundu. Ngatheti ino ina rugano rungi rwa mwanya muno na ruru rwigie mubunge wa kuria mwena wa Moro witagwo Kimani Kuria. Mubunge uyu ugwitwo Kimani Kuria riu ni arikitie gutwarwo igoti-ini na rugano ruu ni rwa igoti-ini ni tondu hari ngari erigite gukorwo akioya kuringana na ngatheti ino ni ngari muthemba wa Mercedes Benz registration KDK 650S ici ni iria cietagwo Maybach. Ngatheti ino hindi iria migurite kuri mwaka wa 2024 ngatheti ino irauga kambuni iria yambiendagia itagwo Release Hire Purchase Limited niyo yendeirie kambuni ingi itagwo Lux Winds Motors Limited milioni 10.5. Riu mubunge uyu amigura ni ambire akiriha milioni 5 kana agituika ni ariha milioni 5 na icio ingi tondu ndakirihite nicio kambuni ino irauga ati ni agirirwo ni gukorwo akiriha. Mubunge uyu kuratuika riria nyumba yake yaheire niguo akigurire ngari ino na riu nyumba yake iria kuringana na ngatheti ino iretwo White House ni andu a Moro ni arikitie gukorwo akimiaka na kambuni ino ya thigoti-ini ni irauga ni irenda gukorwo ikirihwo indo ngari iyo. Hindi iria ucira uyu wathire igoti-ini kuri September 15 mwaka wa 2025
magistrate wetagwo Thomas Nzioki ni erire kambuni ya Lux Windsor Motors kana mundu ngioro wothe ngari ino ndigakorwo ikiendio, ndigakorwo igicenjania moko, na ndigakorwo onondu wothe wayo ugikwo, kana ngari ino mechanical kana ndigakorwo igicenjio cumoro yothe nigetha ciroyo ugithikiririo. No na gukiri oro uguo kambuni ino ni itumite ni ratuika ni renda gutuma auctioneers nigetha makorwo tondu ngari yo ti ndikiri ndihe ikorwo igicoka moko-ini. Rugano rwa muthia nguhutia na njira nini muno ni muthenya wa ira niguo kuratuika ati aciari aria mena thina muno ni marakorirwo magithii mathukuru-ini nigetha gukorwo magicenjia ciana ciao kuria irakoretwo igitwo. Ciana ni iretirwo kiundutho mwaka-ini uyu na ni kuratuika ciana ta 100,000 hindi ya macini irahingukire tondu irae na thina muno wa kuhinguka. Ciana ta 100,000 ni irauga icenjio mathukuru maria ikoretwo cioetwo. Ni thinacara riu na ndagika 40 ni wega muno ni ndakorwo ngihutia ngatheti ino ya The Standard nake muhia oe ngatheti ya Daily Nation nake ya ngatheti ino ya Daily Nation nguririkanie changamkia kirisi. Riu ni ihinda riega kirisi yaku ikorwo iri thaka o ta kirisi iria ingi na hi yagire makiria, na ni undu wa gitumi kiu ni ngwirire hi wahota gukorwo na munyaka gukwa Inoro FM ngigwitira ciringi 100,000 na by the way no igwe wega muno wahetia 100,000 gwitira ingi 100,000 na hi wahota guthii uguo wihotanire milioni 1 thaa 4 yatigaria ndagika 5. Riu muhia githoma ngatheti ya Nation kioe thimu yaku thi hari ohuragira thimu ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Muhia wa Maina. Thank you muno mwarimu na ndiye kana tukwamba kuthoma highlight ni reke twambe ni wega muno muhia wa Maina, reke twambe tumenye maundu maria muhia wa Maina aratuhariria mahinda-ini maya nigetha wona twarikia kumenya maundu maria muhia wa Maina aratuhariria akiingire thiini wa magatheti. Na ni wega muno ni undu wa kundirikania ringi mundu ni agikinyaga handu agakorwo ni arariganirwo ni maundu mamwe, no ni wega muno muhia wa Maina ni undu wa gukorwo ukindirikania. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Right, na hamwe na mohoro maria turaguthagathagira itha-ini riri ni ati anyitite mirongo-ini rwa githomo no marathie na mbere gwikirira nganja uria woyani wa arutwo aria maraingira grade ya 10 uratafanirio. Family cia Kenya aria morageirwo bara-ini kuria bururi-ini wa Russia makirwa na Ukraine gukaira thirikari na andu 5 ginyagia riu ni marikitie gucokia mishinga riri birigiceni ya guthingatithia thayo kuria mwana wa Transmara na Roko irathie na mbere kunyitithio thinga. Mukira mohoro maya hamwe na mangi maingi thutha wa ndagika 18. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Ungihurirwo thimu ni andu metwite kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndugetikire kuheneka. Cooperative Bank mahuthagira namba igiritu iria nicio ciao cia wabici ni 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angikorwo wahurirwo na namba ingi hura riboti kuri 333. Cooperative Bank, we are you. Right, na muthikiriria riu ndoya ngatheti ino ya The Daily Nation muthenya uyu wa gatatu na uhoro uri uhetwo ritu toguo mwarimu gutumenyithitie ni ati ni hindi andu mari mihang'o-ini ya muthia pio amwe makiumagara angi mari kuria ndunyu-ini na aria angi matuka-ini makigura indo cia gukungwira mambura maya ma Christmas. Karatathi gaka ka mbere tuhureirwo mbica kuria kiwanja-ini kia Bathi kia Mashako kuria kuri na mihang'o mingi muno ni gukora andu makuanitie kuma metha itada ite na nginyagia indo ingi cia mahuthiro magithie kuria icagi-ini gukungwira hamwe na endwa ao. Ngatheti ino ni yandikite ukoragwo hana ta undu wa mutugo hanikaga o mwaka andu magithama kuma matauni-ini hindi ino ya Christmas merekeire kuria icagi-ini to nginyagia kuria barabara-ini. Turerwo nginyagia kambuni cio kui wa ndege local airlines ciothe iroiga ni irikitie gukorwo ciendetie tigiti
igathira tariu andu aria mathiaga kuria Mombatha, Eldoret, kuria mwena wa Githumo hamwe na kungi aingi ni undu wa uria barabara ihana mathiaga na ndege mundu ukiri na kohoti gake karatathi ka mbere ga keri na ga gatatu ni gukora mbica ya uria gukoretwo guku mucii munene wa Nairobi tariu muthenya wa ira nayo ona muthe ni kwirigirirwo ni gukorwo kuri na jamu nene muno barabara-ini ya Thika Super Highway kuingira tauni mathaine ma rucini gutirahutika. Ndathi karatathi-ini gaka na tondu icio mwarimu ni agutumenyithĩtie uria andu mari mihango-ini na uria kuri na moritu maingi ma kimbeca no ona gukirora uguo andu no marainuka. Karatathi gaka na muthikiriria ni uhoro wigie githomo ndakora PS wa githomo muthuri ugwitwo Professor Julius Bitok muthenya wa ira ni areyumiririe thutha wa ciari gukorwo manegenete na njira nene iguru rigie woyani wa ciana iria irekire kigeranio gia KJSEA kia grade ya 9 na iria riu ciĩrĩgĩrĩirwo kuingira grade ya 10 mwaka-ini uyu ungi turambia ni kiumia kiria kingi cikaingira tariki 12 Januari. Bitok ararĩirie kuria mwena wa Naivasha aroiga thirikari ni hingũrĩte dirisha na ikahingũra mirango kuri ciana iria iroirwo mathukuru-ini maria itarenda na kuri na mweke wa gukorwo magĩikia ihoya rĩa kwenda gucokorwo magicokio kana guthie mathukuru maria methureire. Ciana ni milioni 1,130 ciakorirwo igĩka kigeranio gia KJSEA na gukinyagia riu Bitok aroiga kuri na arutwo makiria ma 100,000 marakorirwo magĩikia ihoya rĩa kwenda gucenjio mathukuru na gukinyagia riu ciana 2,000 mahoya mao ni marĩkĩtie gukorwo mahĩtũkĩtio. Urari muthenya wa mbere ira thirikari gukorwo ikiheana mweke ucio wa gucenjia hari na thikũ 10 kana na thikũ 7 uguo kwambĩrĩrio muthi ni thikũ 6 ciatigara. Aroiga hari mihang'o ĩno thirikari ni iraheana mweke andu makorwo magĩikia ihoya rĩa gucenjio ona kuri utuku kana muthenya. Kuri na ciana ciathiĩte ikienda gwĩka mathomo megie science, technology oro hamwe na uhoro wĩgie engineering na mathabu nĩyo yĩtagwo STEM. Angĩ magakora mathukuru marĩa metĩtwo marathomithania uhoro wa arts na mathako na nĩ mathukuru marĩa matarakorwo makĩenda ciha karatathi-inĩ gaka kana ona mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa 1 ni ukuigwa ria ciari na ciana maratinda mathukuru-ini kuria mwena wa Thika magietha uria ciana ciao iguthoma. Ndathi karatathi-ini ga gatandatu ka gatheti ino ya The Daily Nation na haria iguru piu ni rugano rwa uria wari mubunge wa tene wa kuria gugwitwo Lugari gicigo kiu gigicoka gicenjio gigitwo Likuyani. Enoch Kibunguchi ni arakorirwo akihuruka utuku wa gukia muthenya wa ira arahurukire thibitari-ini mwa mundu kiumbe kuria muciĩ-ini wa Eldoret. Arari na miaka 72 no ndwa nyumba yake maroiga ni marekwira kwaya gukorwo gikuũ gĩake kiumanĩte na maundu ma kiũteti. Atwarirwo thibitari-ini ni undu wa kiria kierikanaga hindi iyo ni food poisoning kana kuria irio cierikanaga itiarĩ njega na magitongorio ni mwanake ũmwĩtaga mama aretwo Johnston wa Lubengo marenda utuiria wikwo niguo kumenya kana hihi hari undu ungikorwo wagitunyukithirie mubunge ucio wa tene muoyo wake. Gikuũ gĩake kirahanĩkire oro rĩrĩ uria wari mubunge wa tene ningi wa Lugari Cyrus Jirongo erega gukwira haria Karai barabara-ini ya kuma guku muciĩ wa Nairobi guthie kuria mwena wa Naivasha mutino-ini wa barabara uria urathio naguo na mbere guthuthurio. No he rugano rwĩ magũrũ-inĩ ma karatathi gaka ga gatandatu muthikĩrĩrio ngĩenda kũigua muno kuria muikari wa kĩrĩma-inĩ na nĩ rũigie kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Kuria wabici-inĩ nene Hustler Center guku muciĩ munene wa Nairobi mihang'o ihana ya gaturu hindi ya mahanda ona kuri na thigũkũ ya Christmas. Ndakora kĩama gĩkĩ nĩ kĩrenda gwĩka ithurano cia kuria matũra-inĩ kwambĩrĩria tariki 10 Januari. Ũguo kwĩna matukũ manini mũno ta ciumia 2 gũkorwo gũgĩkwo ithurano cia matũra. Na ithurano ici kũringana na ngathĩti ya Nation iroiga nĩ Ruto nĩ Tadia araikia kamũtĩ amenyekana ngumo yake ĩrĩa kuo kuria kĩrĩma-inĩ. Ningĩ kũrĩ na hacimũ aingĩ mũno kuria kĩrĩma-inĩ arĩa makoragwo marĩa thiriti ya Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP marenda kwĩyeherania na UDA kaimana na riu wandĩkithia wa amemba no ũrathiĩ na mbere. Muthenya wa ira tariki 23 niguo mihang'o ya kuhinga
aria marendaga gukorwo magithurwo kurugamira kiama kia UDA matura-ini irahingagwo. Ngathĩti yandĩkĩte ona kũrĩ ũguo nĩ andũ anini mũno marakorirwo makĩenda kũhũranĩra iturwa cia wabici na kĩama kĩa UDA matũra-inĩ, na rĩu kĩama nĩ kĩongereire ihinda nginyagia mũthia wa mweri ũyũ tũrĩ wa Dithemba tarĩki 31 na mĩhang'o ĩno ĩkahingwo thaa 6 cia ũtukũ. Ithurano igekwo kũrĩa Embu nĩ gũgakorwo nacio Kiambu, Kirinyaga, Laikipia, Meru, Murang'a, Nyandarua, Nyeri hamwe na Tharaka Nithi kũu nĩ Kĩrĩma. Kũrĩa Rift Valley kũrĩa Ruto imĩte gũgakorwo ithurano kaunti cia Baringo, Bomet, Elgeyo Marakwet, Kericho, Nakuru na Nandi, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Samburu na nginyagia Kakamega na Vihiga kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa Kĩrĩma-inĩ. Nĩndakora kũrĩ na heshimiwa amwe maratanywo matikenda gwĩgwetania na kĩama kĩa UDA rĩngĩ ta mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, seneta wa kũrĩa Nyandarua ũgwĩtwo John Mũhĩa Methu, hena seneta wa Murang'a Joe Nyuto, mũrunae wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa, hena mheshimiwa wa Embakasi ya gatagati Major Donk kana Benjamin Gathiro, mũrunae wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya, na seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na John Kenyua wa kũrĩa mwena wa Laikipia. Seneta wa kũrĩa gũgwĩtwo Kakamega Boni Kharware nĩ erĩga kũhũrũrwo madaraka ma gũtuĩka mũhiria wa mũcarica wa rĩngĩ kũrĩa bunge-inĩ ya Senate thutha wa kũhũrĩra ndefe mũhũranĩri wa kĩama kĩa DAP-K ithurano iria ciĩrĩga kũrĩa mwena wa Malava. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ithurano kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA etagwo Anthony Mwaura kwĩ hĩndĩ arũgamagĩrĩra rũhonge rwa KRA ataneherio. Aroigire andũ arĩa othe maregwetania na kĩama gĩa Gachagua kĩa DCP matikonekane handũ makĩhũranĩra iturwa cia ũtongoria kĩama-inĩ kĩa UDA atĩ maya gũkorwo magĩthoga mĩhang'o na ũtongoria wakĩo. Na maya marahanĩka rĩrĩ kũrĩ na ithurano nini iroka mweri-inĩ wa kerĩ wodi-inĩ ya Mũminji. Gũkũ nĩkuo Newton Karish ararĩ MCA tamu ya gatatũ atanathiĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa Mbeere North kĩrĩa kĩahotanirwo nĩ wa Mũthende. Kũrĩ na gĩthurano kĩngĩ kĩnini gĩgwĩkwo Uvorere ward no kũ mwena wa Embu kana Mbeere North, na kũrĩ na gĩthurano kĩnini gĩgwĩkwo West Kabras kũrĩa na Ningĩro hamwe na kũrĩa mwena wa Isiolo South kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mheshimiwa wĩtagwo Mohamed Tubi. Ciĩkaratathi-inĩ kau ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno, karatathi ka mũgwanja magũrũ-inĩ, ambunge nĩ marenda gũtikae gũkorwo gũgĩkwo mogarũrũku na marĩkũ rĩrĩ tũrathiĩ ithurano-inĩ, na mũno harĩ mũtabarĩre wa ithurano. Kamĩtĩ ĩgiĩ ũkinyanĩria wa gatiba CIOC ĩtongoragio nĩ mheshimiwa wa Suba South wĩtagwo Karori Omondi aroiga hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩa Kenya kĩa mwaka wa 2007 kĩagũmĩirwo nĩ ngahĩha kũrĩ kamĩtĩ yarehirwo ya mũcirithania wa tene kuma South Africa wĩtagwo Johan Kriegler nĩ yakorirwo ĩkĩheana mataro na hamwe na maũndũ marendekithirie nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ meharĩria ma ithurano na mũmbĩre wa IEBC ũkorwo ũrũgamĩte na ũkehanda mĩaka ĩrĩ tũtanathiĩ gĩthurano, na gũkinyagia rĩu hau tũkĩrĩ tũtigĩtie mwaka ũmwe na mĩeri 6 kana mwaka ũmwe na mĩeri 5 na gĩcunjĩ tũtanathiĩ thĩinĩ wa ithurano. Karatathi ga kanana nĩ ũrĩa kũrĩa mwena wa Transmara kũrĩ ona hahũ na wagagu igũrũ rĩgiĩ ciĩko cia andũ gũkorwo ndũrĩrĩ igĩrĩ igĩũkanĩrĩra. Kũrĩ na andũ mahinga 5 merĩga gũkorwo makĩũragwo, na kũrĩ na watho wa kabiũ thiĩte na mbere gũkinyanĩrio ũrambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ, nĩ ta kuga rĩu nĩ hĩndĩ ya kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Transmara na maroima manyũmba kuma hwaĩ. Na mũthenya wa ira nĩ kũrakĩrĩ na maabitha ũgitĩri mararĩ kuo magĩtongorio nĩ Kipchumba Murkomen. Nĩ ũkũigua ũrĩa maroigire ũhoro wĩgiĩ gũcokio kwa mĩcinga. Karatathi ga 12 nĩ cia kĩeha, ici nĩ ciĩgiĩ ciana citũ, anake arĩa moragĩtwo marĩ ceceni-inĩ cia borithi. Ica ikuhĩ kũrĩ na gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ gĩtagwo IMLU kĩrarekereirie riboti gĩkiuga Akenya 97 nĩ moragĩtwo nĩ borithi mwaka-inĩ ũrathira wa 2025, na harĩ acio kũrĩ na andũ angĩ 18 makuĩrĩire moko-inĩ ma borithi makanyitwo na magaikio thero. Na ũmwe wao wa ica ikuhĩ nĩ Jack Leon Maloba wa kuma kũrĩa mwena wa Kawangware, anyitirwo tarĩki 11 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Dithemba na agĩcoka gũkuĩra thero ceceni-inĩ ya borithi ya Kawangware. Ũtuĩria ũrĩa wekirwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wake kũrĩa mocarĩ-inĩ ya Nairobi Funeral Home kana City nĩ waregire gũkorwo ũkĩhithũria kana nĩ kũragwo kana nĩ kwĩita. Kwĩrĩkanaga mwanake ũyũ endirie boda ya mũndũ wa mũkomborithirie. Borithi kũu Kawangware moigire eitire akĩhũthĩra t-shirt, no ũtuĩria wonanirie ndeyũragire na t-shirt. Kũngĩ nakuo kũrĩ na kamwana kangĩ
getagwo Charles Ndongo kararĩ oka mũtwarithia wa bodaboda wa mĩaka 23 kuma kũrĩa kĩa Maiko mwena wa Mathare nĩ ahũrire thimũ tarĩki 2 Septemba mwaka ũyũ akĩhũrĩra mwarĩ wa nyina wĩtagwo Rina Wanjikũ na yarĩ thimũ ya mũthia biũ. Borithi nĩ mamũnyitĩte na nĩ metagia ciringi 400 makorwo makĩmũrekereria. Famĩlĩ yake yacokire gũkora mwendwa wao arĩkĩtie gũkwĩra thero ciĩ hau karatathi-inĩ kau ga 12 kĩhoto famĩlĩ icio no iretia. Rĩu gĩtiriha karatathi ga 15 nĩ mũthenya wa thigũkũ. Harĩ na ogĩa njata athuri atatũ mathiĩ makuĩtwo nĩ ngamĩra na mathiĩ gwetha kũrĩa mũhonokia aciarĩrwo. Athuri a marĩ igũrũ rĩa ngamĩra kũrĩa maretha nĩ marona njata ya kĩwariĩ ĩcangararĩte mũno. Magĩthiaga nĩ mona barabara ĩrakwo ĩretwo Rironi Mau Summit. Ĩno nĩ ĩrĩa Ruto mũgathe erĩga kũrugũria, no mathoma kamabu-inĩ kao moiga atĩrĩrĩ, wise men, wisdom demands we use an alternative route. Atĩ ithuĩ ta athuri ogĩ ũgĩ ũrĩa twĩ naguo woiga atĩrĩrĩ, tũtikũhũthĩra barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩna jamu na iria itirihĩte nĩ cia Africa Cup of Nations. Ũmũthĩ Burkina Faso nĩ gũthaka na Equatorial Guinea thaa 9:30, Algeria mathake na Sudan, nayo timu ya Ivory Coast mathake na Mozambique. Cameroon na Gabon nĩcio ikũhinga mũthenya thaa 5 cia ũtukũ. Ngucanio ici irathiĩ na mbere kũrĩa Morocco. Mwarimũ ndiĩka nĩ ũĩ ceceni ya bũrũri ĩrĩa yonanagia mbĩtĩka ici rĩu ndĩronania andũ mena gĩthigithigi kũrĩa matũra-inĩ. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ya Nation. Nĩ wega mũno mũhĩa wa Maina nĩ ũndũ wa gũtũtwara ngathĩti-inĩ. Rwĩmbo rwĩtagwo nĩ mũciare rũu nĩ tũgũkorwo twĩna ruo mũno tondũ nĩ mahatirĩ nganja nĩ Christmas Eve. Na by the way, ona kũrĩ Christmas Eve, mbere ya gũtwarĩte kũrĩa Nice tũmenye maũndũ ũrĩa makĩhana kũu, Jirongo nĩ ndaigua ũhoro wake, na Jirongo ũrĩa arakuire kuma kũrĩa mwena wa Western, kũrĩ maũndũ maingĩ make manekwo. Niĩ nĩ ndaiguĩte interview mwarĩ nayo hĩndĩ ĩmwe, na rũgano rũu rũkĩmakia mũno, na no nyende thirikari ĩrĩa ĩho ĩgatwĩra ũhoro wa rũgano rũrũ ta rũthikĩrĩrie. There were these rumors that toxic waste is being dumped yes, in Northeastern. A friend of mine is given a document proving where the toxic waste is being dumped in Kenya. I did not think twice. The first thing I did was to get a phone call and call Mzee Moi. I want a meeting to go and explain to President Moi that I have this document proving that toxic waste is being dumped somewhere in Northeastern, pretending that we are looking for oil. When I passed over the document from President Moi, I expected him to be very excited and tell me, listen, Cyrus, I want to find out what this is. You mean my people can do such a dirty thing against Kenyans? The reaction I got was totally different. Nima rugano rũu nĩ rugano ingĩkenda kũmenya na Mũkenya angĩkenda kũmenya atĩ kũrĩ hĩndĩ gwatuĩkaga hĩndĩ ĩno kũrethwo magutarĩ nĩ indo ciĩna gĩko mũno, indo rogi mũno, rĩngĩ kuma thĩ ingĩ ciokaga ikenjerwo na igaikio na kũu thĩ na ciurutĩtwo kũndũ kũngĩ igaikio Kenya. Niĩ rugano rũrũ nĩ rũrahahũrire na rwanahahũra na nĩ akĩkwire atĩ tũtoĩ ũhoro ũyũ, ona Moi agĩkua tũtoĩ ũhoro ũyũ gwathiaga atĩa. Anyway, ciatigara ndagĩka 3 nĩgetha cikorwo kĩhanda thaa 1, na ngũririkanie thutha wa mũhĩa gũthomera mohoro nĩ ngũgwĩtĩra ciringi cia Kenya 100,000 na milioni 1 nĩ ithenya atigaria ndagĩka 5. Ũroya thimũ ũgathiĩ harĩa ũhũragĩra ũkamenyana na Inoro *236*2#, *236*2#. Rĩu ndĩrenda gũtũma kũrĩa Nice, we ũkoragwo ũgĩthiĩ barabara-inĩ ya kuma harĩa makutano ma Embu gũthiĩ ũguo nginya Embu, nĩ harĩ taũni ĩtagwo Nguruba. Ni taũni ĩno ningĩ no ĩtagwo Mwea, na taũni ĩno ningĩ no ĩtagwo Wanguru. Thĩinĩ wa taũni ĩyo nĩ kũrĩ city, a city within the town, na ĩtagwo Nice Digital City.
hau Nice Digital City ni wathondekagirwo mutu wa mwanya muno, naguo mutu uyu wa ngima witagwo Nice Extra Premium. Mutu wa Nice Extra Premium ni mutu wa mwanya tondu wa mbere ni wikiritwo minerals na vitamins, koguo mutu to mutu uyu ni mutu wa mwanya. Mutu uyu ni murore muno mwena-ine wa thogora, no na hau Nice Digital City hari orona mucere. Riu ni hari ugikorwo ri duka-ini ria yothe ugikorwo ri mutu uyu wa Nice Extra Premium niguo ndirakwira ugurire family yaku hindi ya thiguku, tondu mucamo wa mutu uyu wa mbere wi gatagati-ini ga cabaci na ngima, koguo no magurire ona okorwo ringi mutikuruga cabaci no tamarite cabaci. Mutu uyu wa Nice Extra Premium umite haria Nice Digital City na ni ukuona kiganda kiao. Kiganda ona wakirora na maitho tondu ki barabara-ini nga ni kiganda githeru muno muno, noguo mutu uyu hana. Namba yao ni 0755 200 197 0755 200 197. Niĩ nĩ njũĩ thirikari ĩno tũrĩ ũndũ ũrĩa yaneka wa thĩ mũno, ũndũ ũrĩa yaneka wa gũtũma andũ marakare mũno nĩ ũrĩa ĩroire ciana, na thirikari ĩikare yũyũ ũguo. Ndũrĩ hĩndĩ mwana angĩnyita 71 ũmũtware thukuru ya C2. Gũtirĩ ũndũ kũngiũka na gũtirĩ bũrũri ũngĩ ũngĩthiĩ ũguo tiga no Kenya, na maya nĩ matharau. Maya nĩ matharau mũrekire ciana, na niĩ no njuge handu ha gũtinda mũgĩka matharau na nĩ mũramenya ona mũtirenda gũtarĩrio ũrĩa kũroyanirwo, nĩ gũcoke rĩngĩ na njokere nĩ gũcoke rĩngĩ kĩnyamũ kĩarĩrwo weru mwana thure thukuru ĩngĩ ũrĩa kwenda kũringana na ũrĩa arekĩte, na mũtwĩre kwĩna andũ mena 70 points aigana ona, na kuma haha we kuoyo C1 nĩwe ũkinyĩtie point cigana ona, ũhoro ũkorwo ũgĩthira. Na mũndũ ũngĩenda hihi gũkorwo akĩngararia ũhoro-inĩ ũyũ nĩ ma nĩ anjĩre, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Mwana ndangĩnyita 71 ũcoke ũmuoye C2. Thaa ĩmwe nĩ yarĩkia gũkorwo ĩkĩhanda, nake ũyũ nĩ mũhĩa wa Maina, na torĩa ndakũmenyithia akĩrĩkia rĩu gũikũrũkia bĩnda nĩ niĩ ta mũcwe ndĩragwĩtĩra ciringi 100 cia mbere. Rĩu agĩtũthomera mohoro kĩoe thimũ yaku *236*2#. Cokia kĩũria kĩa mbere, cokia gĩa kerĩ, riu korwo gikira pin yaku ni ngugwitira 100 cia Crazy. Changamkia Crazy *236*2#. Inoro mogene mutare Roshine. Anyiti itemi gĩthomo-inĩ no mathiĩte na mbere gũtetia ũrĩa mũtaratara wa woyani wa arutwo arĩa maraingĩra ngirĩndi ya 10 ũratabanirio. Famĩlĩ cia Kenya arĩa moragĩirwo mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia makĩrũa na Ukraine nĩ mathiĩte na mbere gũkaĩra thirikari, na andũ atano nĩ macoketie mĩcinga rĩrĩ birigiceni ya gũthingatithia thayũ kũrĩa mwena wa Transmara mwena wa Narok ĩthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a. 5 guns have already been surrendered. 1 G3 gun, 3 AK-47 and 1 homemade gun have been surrendered, and I have seen with about 14 rounds of ammunition for G3 have also been surrendered. Tina Kenya kuringana na haria mwanake wakwa aracagũrĩte ndanathi haria haragĩrĩire tondũ weka mathomo ma sciences no rĩu harĩa aretirwo mathomo ma arts. Ukona atiriri thikari yagire guchunguzwa ũhoro ũcio mũno no ngoro nĩ waingĩra thĩinĩ wa bara njerũ na bara ĩyo ndũrĩ watwarithia ngari, don't speed. Barabara tondũ nĩ andũ othe, nĩ ya mũndũ wa bikibiki, wa ngari, wa magũrũ, twagĩrĩire kũbeana gĩtĩo rĩrĩa twĩ barabara. Mũndũ ndaka over speed, ndũgatwarithie ngari wĩ mũrebi. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo.
anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo ni mathiite na mbere gwikirira nganja uria mutaratara wa woyani wa arutwo aria maraingira ngiredi ya 10 uratabanirio. Aciari, arutani oro hamwe na arutwo maroiga ni kuri na kiriga kioria woyani uyu urakinyanirio muno hari arutwo aria mandikithitie maumirira mega magitwo mathukuru maria matethuriire. Maya marahanika riri thirikari iheanite matuku 7 umuthi ari thiko ya keri aria mataiganiire na mutaratara ucio gukorwo magiikia ihoya marongoreirie ciana ciao na igukorwo igicenjio na gutwarwo mathukuru maria cireyendera. Arutwo makiria ma milioni 1.1 nio maikarire kigeranio kia muthia gia gredi ya 9 kia KJSEA magitanywo kuingira mathukuru ma secondary kwambiriria tariki 12 Januari ya mwaka mweru wa 2026 na mwandiki witũ kuria Thika Moses Gigi ni aranĩirie na aciari arutwo hamwe na arutani na agatoharĩrĩria ũhoro ũyũ. Thukuru-inĩ wa Westridge Thika, aciari na arutwo macemanĩtie gũkũ makigeria kana macenjia cukuru iria arutwo ao maretirwo na amwe gũcenjia mathomo maria magathĩkĩirwo mathie grade ya 10. Kũringana na Peter Jomo, mwana wake ndanaheo mweke wa gũgathomera thukuru uria arendaga ona thengia wake gwĩka wega igeranio-inĩ cia KJSEA, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mahĩtia manene kuma kũrĩ thirikari. Ndinakena kũringana na harĩa mwanake wakwa aracagũrĩte ndanathi harĩa haragĩrĩire tondũ weka mathomo ma sciences no rĩu harĩa aretirwo rĩ mathomo ma arts. Ukona atiriri thikari yagire guchunguza ũhoro ũcio mũno hindi weki onokorwo mwaka ũyũ matigũcenjia mwaka ũcio ũngĩ magĩka maũndũ mau rĩ mageka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yudikazi Ndong'u, mũrutwo wa thukuru ũyũ wa Westridge, akiuga acagũrĩte mathukuru manano etĩtwo thukuru-inĩ wa imwana wa Muhuhu ũrĩa atacagũrĩte. Nimeitwa shule ya Muhuhu Boys isiyokuwa mbaya, lakini kulingana na mimi sihisi kwamba nataka kwenda shule hiyo. Nilikuwa nimechagua shule kama State House Boys, Hillcrest, Upper Hill Boys na pia shule kama Nairobi School, na nahisi kwamba kukosa kupelekwa kwa moja ya shule hizo ikuwa imenifinyilia kwa maana points nilizopata ni za kuingia shule hiyo. The only thing that worries me is I'm not sure if I should do my first combination or my second combination, and the challenge that comes with it is I don't know if I should change how I'm going to change the school selections. Mwena-inĩ wao arutani makiuga arutwo kwaga gwĩtwo thukuru-inĩ ũrĩa macagũrĩte no kũmaninĩre mayo ma gĩthomo. Kulikuwa na matatizo 1, 2, 3 hapa na pale ya kwamba kuna wanafunzi ambao huenda wameitwa shule ambazo hawakuwa wanatarajia, lakini kwa sababu wamepewa nafasi ya kwamba wanaweza wakarekebisha na kuchagua shule ambazo wangelipenda kujiunga nazo, mimi naweza nikaunga mkono, kwa sababu ni vizuri mwanafunzi aende mahali ambapo roho yake ilikuwa inataka kwenda. Tondũ ciana citũ nĩ ciatuĩkire cia kũhĩtũka wega, no njuge gĩthomo gĩa CBE nĩ kĩega ona ũkĩringithania na kĩrĩa kĩrarĩ ho mbere kĩa 844, tondũ nĩ tũrahota kuona ngũrani nene mũno gwĩ ciana, nĩ irahota kwĩĩkĩra maũndũ, nĩ irahota gũtua matua. Ĩno nĩ ceceni Inooro FM Thika na nĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tukiuma kũu mwena wa Thika tuthie kuria mwena wa Naroko ukabini na mĩcinga ĩrakinyia 5 rĩu nĩ rĩkĩtie kuneanwo kũrĩ honge cia ũgitĩri kũrũmĩrĩra birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Transmara. Nĩ ũhoro ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba ĩndĩ ya icera rĩake mwena ũcio akiuga na kũrĩ ũguo kũrĩ na mĩcinga makĩria ma 100 ĩrĩ moko-inĩ ma mũingĩ mũgarũ na watho. Kũrerĩkana mĩcinga ĩyo ĩkoretwo ĩkĩgũrwo mabũrũri-inĩ tũrigainie, akiuga nĩ marathuthuria maabitha ma borithi arĩa nao marecukĩrwo mahĩtia ma gũkomborithia mũingĩ mĩcinga. Bara ya kĩndũrĩrĩ ĩratũmũkire mwena ũcio na gũcũngĩra ikuũ cia andũ matanyihĩire 5 gũkũ magana mangĩ makĩagithio ũikaro arĩa methete mwĩgitio thukuru-inĩ ũmwe mwena ũcio. Mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua nĩ athiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Minista ũyũ wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte gũkinyĩria rĩu mĩcinga 5 nĩ ĩcoketio na rithathi 14, akiuga marenda mĩcinga yothe ĩcokio, akiuga Transmara ya Mũhuro na Transmara ya Ithũĩro kũrĩ na makĩria ma mĩcinga 100. 5 guns have already been surrendered. 1 G3 gun, 3 AK-47 and 1 homemade gun have been surrendered, and I have seen with about 14 rounds of ammunition for G3 have
also been surrendered. So that progress has begun. We want to see from the intelligence report this particular only area, sub-county, we suspect about nearly 100 guns are in this area. Leo ni ahete mukana aria magikolo marendia mĩcinga ĩno akiuga nginya kũrĩ na maabitha borithi mamũrĩkĩte nĩ ũndũ wa wendia wa rithathi. There are some civilians who are selling guns. Either they get them from the side of Tanzania or some are also going all the way to the areas of North Rift where we chase some of these criminals and going to purchase guns from that area and bring to this area. The intelligence-led operation is going to net those individuals. Our police officers and everybody who's in uniform who is selling ammunition also to civilians will be dealt with decisively. And it is important for them to know that we are on the radar of any police officer who is engaged in selling ammunition to civilians. Munini wa borithi bũrũri-inĩ Eliud Lang'ati akiuga mahete arĩa mena mĩcinga nginya mweri 31 mweri ũyũ kuona mũngũrũrio wa gwethana na arĩa marĩ na mĩcinga ĩkanjĩrĩria mweri ĩmwe mwaka ũkĩte. After the lapse of 7 days, we will aggressively go to the next phase of picking up those illegal guns within the public. We want to tell the public and to tell those people who have the guns illegally, this is the best time to do so. Start yet, come fast. We will do an operation that they will not like it, but at the end of the day, this particular area will be peaceful once and for all. CS honete mukana ateti arĩa makoretwo magĩcera mwena ũyũ. I ask all political players to keep off security issues. There is no responsibility for a politician to come and plan for security of this community against another community. That is a preserve of the national security organs, including the National Police Service. Ngiripotera muci wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Akenya matanyiheire magana merĩ nĩ merĩkanĩte gũkorwo mandĩkithĩtio gũtuĩka maabitha a mbirarũ na njĩra cia ngungo makĩrũĩra thirikari ya Russia ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩng'ethanĩra na mbũtũ cia ita cia bũrũri wa Ukraine kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka ĩna. Na hamwe na arĩa mekorete mbara-inĩ ĩyo nĩ Peter Muchiri kuma kũrĩa mwena wa Kariobangi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ũrĩa wereirwo wĩra wa ũtereba wa marori bũrũri-inĩ wa Russia ĩrĩa acokire gwĩkora arĩ mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ. Bamĩrĩ yake ĩrathingata thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra na kũmateithĩrĩria kũhũndũra mwendwa wao gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Sam Jogona. Magana ma family nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ magĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩria meharĩria ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Christmas kũrĩ family ya Peter Muchiri wa Nyagaki kuma itũra rĩa Kariobangi gũkũ Nairobi. Matarĩirie thigũkũ ĩno ndĩrĩ na mũcamo thutha wa kũingĩhĩrwo nĩ matarania ma ũgitĩri wa Muchiri. Kono mandeithie tuona mbeca ti thĩna, kono ketue mũgima eno ũgima tu wa mwĩrĩ ono kĩatarĩ kĩndũ. Muchiri na ũrĩa warĩ mũruti wĩra kambuni ĩmwe ya ũthondeki wa cuma gũkũ bũrũri-inĩ, no thutha wa kambuni ĩyo kũhingwo nĩ erĩirwo mĩaramano bũrũri-inĩ wa Russia arĩ ta ndereba wa rori na akĩoha thabarĩ akamathĩre famĩlĩ yake. Mũtumia wake ti Beth Wanjiku agĩtũtarĩria rĩrĩa mũrũme akinyire bũrũri-inĩ ũcio aneirwo matonyo ma mbirarũ hamwe na mũcinga na akĩerekerio mbara-inĩ arĩ mũhari-inĩ wa mbere. Na tũgĩetha maratathi tũgathiĩ tũkaihũria agatwĩra twethe okorwo nĩ ta good conduct tũgathiĩ twethe na mũthuri wakwa twathiaga nake, na rĩrĩa process yathirire yagĩtwĩrire tũgũikara ta wiki ĩmwe nĩgetha acoke athiĩ, no makinyio nĩ ahũrĩire na kĩeha akĩnjĩra mekora kambĩ ya jeshi. Kiumia gĩthiru nĩrĩo Wanjiku maranĩire rĩa mũthia na mwendwa wake kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩno ya mũgambo mũtambo-inĩ wa WhatsApp akĩmũtarĩria merekeire kũrĩa rĩu mbara yacacĩte. Kwanĩria rĩngĩ online nĩ rũka na maidia rĩrĩa Ngai twakenda rĩu na ndagĩthiĩ nĩ kũrĩa itakĩwĩrĩ nakũ hinya ngĩkorwo na internet twagĩthiĩ gĩthaka biũ kũrĩa mbara yacacĩte. Ngai mbere. To famĩlĩ ya Peter Muchiri ĩrĩ na kĩgirĩko kĩgiĩ mwendwa wao. Kũrĩ na famĩlĩ ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ iracakaya ũrĩa endwa ao mahenereirio mathiĩ mawĩra bũrũri-inĩ ũcio ĩndĩ magĩkora marĩ arũi a mbara bũrũri-inĩ ũcio wa Russia. Ĩno arĩ nĩ famĩlĩ ya John Mwangi Nduta wa ũkũrũ wa mĩaka 37. Hii ni kitu hata kulala huwezi lala, hujui ndugu yako analala wapi ama hali ya ndugu yako iko aje. Sababu ni heri tu ungejua kama ni hivyo
wanasema ako injured, ujue tu ako wapi. Mweri Muthiru, minista wa maundu maja wa bururi Musalia Mudavadi ari giikaro-ini kia bunge ya bururi ni eranire ni mararira mitaratara ya kuhukia mutuo wa Akenya makiria kwerekerio bururi-ini wa Russia marita aroi a bara. So we are working closely with all agencies to ensure that this menace is dealt with. Handu-ini ha Inoro FM kuma Kariobangi Embakasi ya Rugongo guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Tuthiire kuria barabara-ini na Kenya no marathie na mbere kuhinyiririo makoro magithingata umenyereri wa gikiro kia iguru niguo gwithema na ugwati wa mitino na muno hindi no kuri na mihango mingi andu magithie gukenanira na endwa ao mambura-ini ma thiguku ya muthenya wa rucio ya Christmas hamwe na mwaka mweru kiumia giukite. Ni ndumiriri nyitithitio thinga ni maabitha ruhonge rwa ukuramata ukui NTSA manyitanire na ene mathukuru ma utereba wa ngari kuria mwena wa Kirinyaga. Mwandiki witu Johnson Muriithi niwe uratuitheraniria riboti ino. Ni hindi ya thiguku ya Christmas andu othe maria maratwara ngari matereba tware ngari wega. Ari ngongoro ria gucokia ngatho na kuboera matereva thiini wa cukuru wa Masere kuria fatha wa Paris ya Kirugwe niwe John Wachira arakorirwo akiuria matereva makoro mari na uigiririku na makiri ivinda riria mambura ma thiguku. Andu ne maroima mataoni magithie icagi-ini kaindiri uria hihi mwatigite bara cianyu iri bara ne icenjetie kwina cio ciikiritwo maram ingi cigaitwo gravel ingi cigekirwo rami ingi ciena sharp corners uguo mundu ndagoke agiciragia gicagi ati bara iria atigite noyo iki koguo tuthie na ubaciriri tondu no turona mabara meru ni makitwo no ngoro ni waingira thiini wa bara njeru na bara iyo nduri watwarithia ngari don't speed, you just go through. Yo ni ndumiriri yakwa gurura korwo gikindo ni mwene cukuru no David Kabwe Masere oba mwena rugamiria cukuru kiumbe gu kaunti ya Kirinyaga magitongoro ni John Kabwe Mwai. Urumirire watho wa barabara tondu we ungibuthira watho urumirire watho nani numirire na uria ungiarumirire gutingioneka accident barabara no mundu mwangika kama bitia kanini gatumaga andu ingi muno makaumia barabara tondu ni andu othe ni ya mundu wa bikibiki wa ngari wa maguru twagirire kubeana gitio rira twi barabara mundu ndaka overspeed mundu kuragwo riagathie make sure that you speak it 10 times in a day owasamenyera mundu ukamurikania igi office uga mwiri wothe uko ndui mwiri wothe uko ndui no make sure ni obete ndui no sogyo make sure andu ingi murago ni mubinge na nduri murevi na nduri ndu ingi na ndwena substance abuse bangi na indo cia mithembeo thutha traffic ni marakorwo makiuria matereva gukorwo makirumirira mawatho undura fatha wa cirarugire na wagireire. My name's Pauline Katungi. I come from Kerugoya traffic base. When you go out there, just be patient, be yourself, avoid substance abuse, not because you fear that you will be prosecuted. No, it is your personal responsibility. Na nigetha tuhote kumagara tukoima cikaro-ini citu tugathi gucerera aciari aitu tugathi gucerera arata aitu na tucoke kuria guothe tumite twina ugima wa mwiri tondu ti wega tukoragwo tari na ugima wa mwiri ni undu wa thiguku riria Kristo araciarwo twagirwo ni gukorwo na gikeno na tikiriro. Kirivotero FM kuma thiini wa itura iria Kabombu Kirugwe ya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Inoro rucini muhia wa maina family imwe kuma kuria Romoruti mwena wa Laikipia ni kaire thirikari na andu a wendi mwega kumateithiriria gucokia mwiri wa mwendwa wao uria wiriga gukwira bururi-ini wa Kiarabu wa Saudia. Family ya Josephine Ekaikona iroiga akuire tariki 10 Dithemba ino thutha wa kuhatiririo ni ndwari gitangikiro thibitari-ini imwe bururi-ini ucio indimegerie mao magwetha njira cia kurehe mwiri na mucii niguo mauhurukie ni marikitie kuringa ihiga. Ni riboti tuhaririirio ni mwandiki Peter Mwangi no indi tukumiamukira mohoro-ini maitu maria mekurumirira wona ciarikie kwihanda thaa 2 cia rucini. Thie na mbere guthikiriria mucii wotugi notana Inoro FM riu ihinda ritari kuraya tuingire kuria iharo-ini na Moses Gige njitagwo muhia wa maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Where do you know
Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini nie njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Twambĩrĩrie na kũhanyũka bũrũri-inĩ wa Morocco kũrĩa mbĩtĩka cia gwetha bũrũri njorua na kagi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika cirathiĩ na mbere na kũrĩa bũrũri wa Senegal ũragĩire kĩene timu ya bũrũri wa Botswana thutha wa kũmĩkomonga na igũtha rĩa mbao 3-0. Mũgũnyi wa mbao wa Bayern Munich Nicholas Jackson agĩtheka na neti maita merĩ gũkũ Cherif Ndiaye agĩbunga ya gatatũ. Thĩinĩ wa ngucanio ĩngĩ, timu iria cirarũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa East Africa cia Uganda na Tanzania cironirio nyoni ĩna mũkamo, Uganda makĩhahamwo na mbao 3-1 nĩ Tunisia. Gũkũ majirani Taifa Stars a Tanzania makĩiganĩra na igũtha rĩa mbao 2-1 moko-inĩ ma Super Eagles a Nigeria. Chukwueze, here's Iwobi. Nigeria still pushing. High presence, the header is there and the goal is good. Nigeria can celebrate. The Super Eagles have lift off and it's Shemi Ajayi who scores only his second. Miroshi, chip over the top and the run on, and that's going to stand. Mombwa has now got 3 goals in his last 2 games. Tanzania back on level term. Lukman delivers again. Ademola Lukman with a fine goal that takes Nigeria back in front. Mere minutes after an equaliser for Tanzania. Nao andũ ethĩ na arĩa mathakagĩra mũbira wa magũrũ kĩharo-inĩ kĩa General Kago taũni-inĩ ya Kangema, Murang'a nĩ matarĩirie moritũ marĩa mageragĩra kuona kĩharo gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkĩega, ũndũ ũrĩa ũmaritũhagĩria mũthakĩre wao. Na kuona ihoya rĩa mũmbunge wao Peter Kĩhũngi kũrĩ minista wa mathako bũrũri-inĩ Salim Mvurya atĩ kĩharo gĩkĩ gĩakorwo na mwakĩre wa kĩrĩu, maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩgatuĩka nĩ wakinyanĩra nĩ magakorwo na kĩguni kĩnene kuona nĩ makahota gũkũria iheo ciao. Maranĩirie na Victor Kĩnuthia ũrĩa ũharĩrĩirie riboti ĩno ya mwanya. Kĩharo gĩkĩ kĩa General Kago taũni-inĩ ya Kangema gĩtanĩtio na njorua ya kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, no ũrĩa gĩkoragwo gĩtariĩ gĩkoragwo kĩrĩ mũhĩnga kũrĩ andũ ethĩ arĩa mendete mathako gũkũ Kangema. Kũra tũtiũkaga nĩ ũndũ kĩharo nĩ gĩthũkaga mũno, ta rĩu kĩguũ harĩa gĩkũrũkaga gĩkaihũra kĩharo. Hĩndĩ ya icera ritũ kĩharo-inĩ gĩkĩ tũcemanĩtie na andũ ethĩ magĩthaka mũbira gũkũ magĩtũtarĩria moritũ marĩa mageragĩra. Kuona gĩtikoragwo kĩna ikĩro cia gũtũma kĩmenyererwo, amwe matarĩirie atĩ mweke ũcio nĩ ũhũthagĩrwo nĩ aikari amwe mwena ũyũ gũkĩrĩithĩria mahiũ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ũgwati kũrĩ athaki. Aikari arĩa marigicĩirie kĩharo othe marĩaga mahiũ mao ma mũciĩ gũkũ kĩharo, marĩ nyeki gũkũ, magĩkaga maũndũ maingĩ gũkũ. Arabu ngari rĩmwe nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie kĩharo, ngari rĩmwe cikĩgera gatagatĩ wa kĩharo cioka nĩgetha cithi mĩciĩ-inĩ ĩrĩa hakuhĩ na kĩharo, na kĩharo gĩkĩ mũthanga na nyeki yenyewe ti ĩrĩa quality ya gũthaka mũbira. No rĩu mathĩna maya marorete gũkinya Ngema utufanyie a community stadium pale, tuko na 5 acres na tunashukuru, hatuna mambo mengine. Sasa mheshimiwa, nataka kukuhakikishia kwa sababu mimi ndio mti ya mkono wa rais, hiyo ingine ya General Kago tutajenga kiwanja ya mashabiki 5,000. Andũ ethĩ maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra, ikĩro cia mathako nĩ ikwambatĩra hamwe na kũgacĩra kwa wonjoria taũni-inĩ ĩno. Nĩ gĩgũteithia nginya kũnina crime, tondũ for example ũngĩkĩra trenches harĩa ũguo rĩ, umeongeza capacity. Andũ arĩa ingĩ mũndũ erigagwo ngũthiĩ kũ Sunday rĩ kana nginya weekday rĩ, he will come and watch. So crime number 1 itaenda chini, drugs na substance abuse nĩ cigũthiĩ thĩ. Metha-inĩ ya tuba wa mathako kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Netuva wa mathako na Noro FM.
we mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro nĩkĩ wakĩaria ũrĩ thĩ ũguo rĩu rĩ ndĩrenda ũmenengere mũndũ gwĩtwo Rebecca Wambũi Mbũgua Rebecca gwakĩrwo atĩa wĩ mwena ũrĩkũ Gatanga wĩ Gatanga nĩ wega mũno Rebecca Gatanga nĩ ta ndĩmĩũĩ mũno wĩ Gatanga handũ hetagwo atĩa Bũgiti wĩ Bũgiti oho wĩ hakuhĩ na thukuru wa Bũgiti kana wĩ ha Aca ndĩ Karega wĩ Karega harĩ mũndũ mũraria nake wĩ Karega Karega ĩ Bũgiti Bũgiti kana nĩ harĩ Karega ĩngĩ ĩyo nĩ ya Bũgiti okay koguo wĩ hakuhĩ na Bũgiti Karega Bũgiti ndĩrĩ haraihu thukuru rĩu ingĩũka na hau Ngũria ũ andũ magwĩtaga atĩa Mamu wa Mbũgua wĩtagwo nyina wa Mbũgua Mbũgua nĩ arekire kĩgeranio arekire form 4 ndĩrauga gĩkĩ kĩa grade 9 nĩ ararekirie form 4 arekire form 4 nĩ wega rĩu nyina wa Mbũgua wĩ Karega kũrĩa mwena wa Gatanga rĩ nĩ ũchangamkie irio ũmũthĩ mahinda ta mathaa cigana thinacara hau ũguo na nuthu thinacara na nuthu rĩu nĩ ũgĩkire wega na Chris we nĩ wakorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa magũkorwo magĩteithĩka tondũ wĩna ciringi rĩu tũraria ciringi 100 na nĩ ndacitũma thimũ-inĩ yaku Ngai thengio kwĩ Ngai thengio Ngai ũcio nĩwe Ngai nĩ ũrĩ wakinyĩrwo nĩ kanyamũ gũkũ kwa Inoro aca na wĩguo njũthaga kĩgeria wahota kwĩnyitĩra mirioni nyina wa Mbũgua thengio mũno asante sana thengio nĩ ndakena kageithia mũndũ ũmwe kũgeithia Francisca Gĩthũngũri gĩa Kĩambu kana gĩakũ gĩa Kĩambu egwĩtwo ũ etagwo maitha kana mamu wa Nyambura nĩ wega mũno nyina wa Mbũgua asante sana ũcio nĩwe wahotana mũthenya wo na by the way angĩkorwo ena gathirĩ gaku nyina wa Mbũgua ũmũthĩ nĩ wega ũkorwo ũgĩthiĩ tondũ enacio rĩu thimũ-inĩ na nĩ Chris yake nĩ yagira by the way rĩngĩ ndaramenyaga Chris ũrĩa gwĩka rĩngĩ ndaronaga biũ Chris yake tekũmwagĩrĩra no Chris nĩ ũndũ wa kũmenyana na Inoro nĩ akorwo akĩamũkĩra ciringi 100 kĩũria gĩake kiuma no mwambĩrĩria wa Inoro FM SK Macharia na akorwo arĩ correct rĩu rĩ hakĩrĩ na ngiri 100 na mirioni 1 tũgĩthiĩ na mbere rĩ nduge o toguo nake augire acokia ciũria oya thimũ yaku ũthiĩ rĩu harĩa harĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash rĩu nĩ wega ngũmenyithie ũhoro mwega na ũhoro wa ma nohoro ũyũ wĩgiĩ thigũkũ ĩno tũrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ũrakorwo ũgĩcanjamũka hĩndĩ ya thigũkũ ona rĩngĩ ona gũtuĩka rĩngĩ no gĩkorwo tarĩ na hinya mũiganu no rĩrĩ thigũkũ no kinya tũrĩrĩa nĩguo tuga life continues ona gwĩkwega na gwĩkũru na rĩu nĩgetha ũkĩrĩe thigũkũ wega rĩ ndũkorwo ũkĩhũthĩra mũtu ũrĩa wagĩrĩire mũtu ũgũkorwo ũrĩ mwega mũtu wa Nice Extra Premium Nice Extra Premium ĩkoretwo ya ngima peke yake no rĩu kwĩna mũtu ningĩ mũgacĩru makĩria wa Nice Extra Premium ũyũ naguo nĩ wa ngano rĩu ta imagine nĩ wagũra Nice ya ngano na Nice ya ngima nĩ wagũra mũcere wa Pishori wĩtagwo Nice Pure Moya Pishori mũcere ũtarĩ ndawa kana kĩ ũhana atĩa rĩu thigũkũ yaku na ithe ndĩkorwo ĩkĩagĩra
ni wega ngwire wewe mwena wa Mount Kenya ndugatinde ugiikara mucii no uthii haria Nice Digital City. Nice Digital City wa mbere ona tariwo ngithie thaici mukawa yao ni mikawa etatu na ni mihingure. Mikawa no waria nyama igukorwo iri fresh pio. Mikawa no ngone nguku ni ngukwiria na by the way ugiria nyama ya gucinwo haria Nice Digital City tondu mena mikawa gutiri undu kungiuka uyuo kanyama ona kanini. Nini ndakaraga muno by the way ngithie handu na ndi ndathie handu ngagura no ngiko ni wendagia nyama umenyeo ati urathie kugura nyama ugacoka ukarengerwo kanyama kanini na kanyama kau karengwo ha mundu ungi tondu ni mundu ungi urigura. No haria Nice nyama yaku ngone kilo imwe ikamurikwo ni kamera ni kilo imwe ikarugwo ni bisi owe wega ni kilo imwe ikarehwo hiyo ndakwira gutire handu hega ta Nice. Riu thiguku turauga ni Nice tunikuji Nice na Nice ugathi haria Nice Fun Park ugathi haria ukagura mutua Nice Extra Premium wagi makana wa ngano thiguku yaku igakorwo njega na kuji Nice na Nice. Riu ari thaa imwe na nuthu ti wega ninge nguririkanie uhoro wigie fegi na fegi rira kurumbuia wega muno ihinda-ini riri ciana igucoka thukuru riri turarora maundu ma thukuru ni fegi itagwo KCB. Tambo nyite haha wi muciari ona ringi hihi wewe na mwana unyiti horo wa fegi ya KCB. Fegi ino ya KCB ni irakurora wega muno ikimenyaga ati no ukorwo na mathina ta ma uniform ma fithi ku replace mafuku ma transport ririkana horo wa fegi ya KCB. KCB no makuhe ngombo watonya kuria thiini wa fegi ni ukuhe ona iguru ri oguo ri fegi ino ni irakuhe ngombo nginya utakuyuria fomu ugikorwo ri member wao no kuhinya *522# weka oguo ni gukorwo gisecure ngombo kana ukiheo loan nigetha ukorwo ukihea fithi mafuku na kihindi no riu turenda gucokia ciana thukuru. Fegi ino ya KCB ni fegi irakwira ati maundu mayo ni mahuthu igakwira puguza pressure. By the way ni uhinyagiririo ni handu ni mune maundu nginya ukenda kumukania no we na fegi ya KCB tondu fegi ni irakwira KCB ni yetu, KCB for people for better. Riu maundu mako ni makuhutha muno na fegi ino ya KCB. Thaa imwe ndagika ni 31 ni tugukorwo na mutaaramu ihinda ritari haraya uhigireire muno maundu megie kahwa mundu ngikwira kahwa gathiaga atia thiini wa thi na uria tungitongio ni kahwa wi Mount Kenya ndukaume mitambo-ini muthenya wa umuthi. Mama Kanana nyenderia mutu bengano faster Mathe kama kawa ala kare ucio moigaga ne thiri thiri ni mutu uyu wa Nice uria wi 100% extra premium. Bei yayo we ndukahenio na nduga confuse wo bei yaguo ithe biu nyingi nio marahotanire ngerenwa ya gutuika number 1 kuri premium ciothe bururi-ini. Mutu uria wi 100% original extra premium ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa Nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo muceda uria utongoretie bururi-ini ni Nice Pep Shori kuma Nice Rice Millers Mwea. Nice na Nice extra premium. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate. Cai wa ne Eden Tea. Ate Eden Tea ucaja muraga fiu orani ndrona ndininete cabaci yakwa. We waita ongerera Eden Tea giri haha we riu mugate na cabaci ni nywe haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Jipange ushinde na Viu sasa. Jipange ushinde Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viu sasa. na mabilioni.
Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipanga na Viusasa. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure za. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipanga na Viusasa. Merry Christmas in advance. Todo turauga riu ni hindi ya thigũkũ na ni hindi ria riu turauga umuthi ni ria itagwo Christmas Eve. Christmas Eve ni muthenya ũmwe mbere ya Christmas, na na njĩra nguhĩ riu mũndũ muthenya wa mũthĩ ni akũruga mĩgate ya gũkandwo na ni akũruga indo iria ingĩ tondũ riu thigũkũ yanjia ũmũthĩ. Riu watu ũkĩruga mũgate wa cabaci rĩ, kana watu akũruga mũgate kana watu akũruga ngima rĩ, ũkũruga ngima ya mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ wĩtagwo Nice Extra Premium. Mbembe iria ithondekaga mũtu wa Nice Extra Premium, wa mbere cikoragwo ciethetwo na njĩra nene mũno, ona ũngĩthiĩ gwetha order hau uge ndĩna tũbebenga tũtingĩtĩkĩrwo tondũ mbembe ĩyo no kinya yethwo kũrĩa kwagĩrĩire, yaingĩra ningĩ ĩtanathĩo yambe ĩrorwo mũno nĩ ũndũ wa aflatoxin, ĩgĩcoka ningĩ kũrorwo ĩrathĩirwo gĩthĩi kĩega mũno, gĩthĩi gĩtheru atĩ ona hatirĩ germs handũ ĩngĩnyitĩrĩra. Na wewe harĩa Nice ũmũthĩ harĩa ngurubani nĩ ũyugua atĩ handũ hau nĩ handũ hatheru mũno, ona ndigwĩcia nĩ ũrĩ wona kĩganda gĩtheru kana handũ hatheru toguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rĩu yacoka ningĩ ya thĩo ĩgũcoka thĩo na njĩra cia kĩrĩu atĩ mũndũ wothe akĩmĩrũma ona nĩ akwaga bata wa gĩtoero. Rĩu rĩ thigũkũ ĩno twĩna mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium, ũndũ ũrĩa wa mwanya mũno rĩ
kwina mutu wa Nice Extra Premium wa ngano uyu ugakorwo ati wona waruga cabaci riu niri yayo cabaci ati nirakorwo ina mucamo wa mwanya na iguru ri uguo no ngikorwo we tigato uguo wi ground wi haria Nice abotonye mukawa umwe wao mari mikawa mitheru muno na ni mikawa etatu ikuhaniriirie muno na gutiri kindu ngiaga kuma mucere nyama thamaki kindu giothe kiriyagwo bururi uyu ni gukiona tondu nginya abisi cia kuma kuria mwena wa Gicũa-inĩ ngonirio cia Gicũa-inĩ urenda na kiria kingi giothe urenda bisi ikiri hau na njira nguhi wathie haria thiini wa Nice Digital City ni gukora petrol station igiri petrol station ici ni cia Shell ati ona wenda kurorerwo ngari hau ne ndirakwirie niho ndonire ngari ya mbere ikifurashwo engine ikabe ikafurashwo na ngirwe igwetererio ndagika 25 nigetha riu ikirwo uiro ati ngari yo andu aria me hau ni maramenya uria hathiaga na njira nguhi reke ngutume haria mwena wa Mwea ni ngurubani ni Nice Digital City kuria nginya gukorwo githie gwithambira na maundu maria mange mothe mange gukenia hindi no ya thiguku uguo no ndira ninge gukwira na njira njega muno ati kwina fegi no ni fegi iragwiciria muno na ni fegi etagwo KCB irakwira atiriri KCB ni yetu igakwira KCB for people for better nikigia tumajugi oguo ni kuri na muciari urenda gucokia mwana thukuru ni kuri na mundu nginya ihinda-ini riri ria thiguku ndarehura ngitondu maundu ni mathukire muno KCB reke ngucokerere ni irakwira KCB for people for better tondu ogoro ni urenda ngombo hau utakuyuria maratathi no kiri mumemba wa KCB hinya star 522 hash star 522 hash ni ukoro kiheo ngombo na ni undu wa hihi we urenda gutwara mwana thukuru maundu ni mahuthu wari hana KCB maundu ma ukoro me mahuthu na ningi aya KCB mena mobile app yao ino ni KCB mobile app iri ugwikira thimu-ini ati maundu maku marikoragwo me mahuthu hindi ria yothe urenda gukorwo ugietha ngombo kana hindi ria yothe urenda gukorwo ugika maundu mothe KCB for people for better ni ndirakwira hingo ciothe ni maundu maria mega tondu ndina maundu mangi mega tari we ni urenda guthie karugendo ndirona andu aria me mambatha ni aingi muno na wahota guthie mombatha wage gukena tondu ringi ni aingi muno no wahota guthie Gicũa-inĩ wirwo nduthie mwena wa North Coast na kuria kungi nie ti ningihota gukwira tondu ndi no menyo ucio andu aria mandumite me no menyo ucio metagwo View Travel na namba yao ya thimu ni 0703254254 0703254254 joke gwiri ati dukaini tari ugihitia utonye thini wa supermarket ugukora kwina andu aingi muno no ugure indo urioro hari uri kugerera Citizen Duka na hana ni ndirage gutuma kuri Citizen Duka na ni kugerera app yao kiigirire hau o download app ya Citizen Duka na maundu mothe maku makoro mari mega na hindi no renda ukorwo gikuo ni mitoka kuo ni ngari cia Wigo na app yao ukumiona hare Play Store kana App Store na weka uguo maundu magikoro mari mega ugikorwo ni uruta wira na thirikari na ho gwire ninge kwina My Mobi ni hari ukorwo kineo ngombo hau na utumirwo kugerera M-Pesa ugikorwo ri civil servant no thimu yaku kuoya ni star 531 hash ucoke urumirire mitaratara ni tha imwe na ndagika 41 riu tutananyitana na mugeni witu ni ndakwira muhotani wa mbere kana mundu uria wakorwo agitugwo na Chris ni Inoro wa ari wa mbere auma kuria mwena wa Gatanga no wa muigwetagwo nyina wa Mbugua na twira Mbugua ni ararikirie form 4 riu muthako ni mwali uyu uyu wa Christmas maundu ni mega changamkia Chris tukianjania na mugeni witu umenye ndina ciringi milioni 1 na ciringi 100,000 oya thimu yaku star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash twina mugeni witu muthenya wa umuthi mundu uwi muno uhoro wa kahwa
na etagwo Bwana Githiji. Kwĩra te Bwana Githiji? Nĩ kwega mũno Bwana Mucwe. Yes. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũno ũhoro wĩgiĩ kahũa. Na no ũkĩũĩ maũndũ mangĩ tondũ ndũngĩkĩmenya kahũa mũno korwo ndũĩ maũndũ megiĩ maũndũ mangĩ ma wathani ma thirikari na maũndũ marĩa mangĩ. Tũrenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Singapore. Twanjie hau. Yes. Thengio nĩ ndĩraigua andũ makĩgweta mũno nyambe ngeithie mũthikĩrĩria wothe handũ arũma. Mũthikĩrĩria ũrĩ bũrũri ũyũ witũ na makĩria mũthikĩrĩria ũrĩ kũrĩa witũ Mathĩra. Baithũĩ kwanyu nĩ Mathĩra? Witũ nĩ Mathĩra Karatina. Na ndiĩ ndamenya. Merry Christmas. Witũ nĩ Mathĩra Karatina handũ hetagwo Gandu. Harĩa hakuhĩ na thukuru wa Bishop Gatimu. Bishop Gatimu Gandu Girls ũngĩhĩtũka mĩciĩ ĩtatũ gwakana nĩkuo gwitũ. Na niĩ nĩ ngũheaga kũ? Ngũheaga rĩrĩ. Area ya harĩa mũico wa Kĩrĩnyaga handũ hakuĩte andũ hĩndĩ ĩmwe hetagwo Gathaithi. Ngũheaga na hau Gathaithi ũguo. Gwitũ nĩ Gandu kũndũ ĩtagwo Kĩrĩmũkũyũ nĩkuo nyumĩte. Bishop Gatimu Gandu Girls. Nĩ ndĩramĩona mũno. Hau nĩho ndĩ. Haya gabo gĩgeithia andũ akũ Mathĩra na Bishop na Gandu. Nĩngũgeithia mũno andũ a Gandu kũrĩa gwitũ mũciĩ Kĩrĩmũkũyũ tũke Mathĩra na andũ a Nyĩrĩ na ndĩmendithĩrie Christmas njega na mwaka mwerũ mwega. Koguo secondary wathomagĩra oro kũu Nyĩrĩ? Secondary wathomagĩra kũu Nyĩrĩ. Okay. Hau nĩ hega rĩu rĩ rũgendo tũrathiĩ rũrũ rwa ndĩkũigua andũ aingĩ mũno magĩkararia makauga rũtingĩhanĩka na nĩ ndĩrarakara mũno tondũ ta niĩ ndĩ wa mwena wa nĩ rũrahanĩka na ndĩ wa mwena wa UDA rĩu ona mĩario ĩhaha nĩ ĩrauga rũtirahanĩka. Kũrathiĩ atĩa? Rũgendo rwa Singapore nĩtwagĩrĩire kũũria nĩ njĩra ĩrĩkũ tũrathiĩ nayo, tũgũthiĩ na meri, ndege kana mbathi kana tũgũthiĩ na kĩ? Ndarora bũrũri witũ nĩ wathiĩte na njĩra njega mũno twaheo independence na ngĩririkana gwĩ kĩndũ gĩtagwo ICDC tondũ ICDC nĩ yarĩ the vehicle ĩrĩa gũkorwo ĩkĩgũra kambuni ciothe ĩhe andũ mbeca nĩguo andũ makũre. No nĩkĩ gĩathiĩ na mbere ũmũthĩ rĩ ICDC ĩkũ? Hĩndĩ ĩyo twambagĩrĩria ICDC twarĩ mbere ya Singapore mambĩrĩrie kĩndũ gĩtwo Temasek. Na Temasek no mũthĩ nĩyo owners a airlines, state corporations, kila kitu tondũ nĩ ciatongoria ũrĩa kwagĩrĩire. ICDC tu nĩyekire atĩa? Nĩyambĩrĩire niĩ ndamĩigua itũrakũ tondũ ICDC yacoragwo ĩrĩ kĩhunguro gĩa kũhingũra economy na gwaka bũrũri ũyũ. No politics yoka rĩ ĩgĩka atĩa? Ĩgĩthira ĩyo nĩyo yarĩ na mbeca ciothe na nĩyo yarĩ ngari itũ ya gũtwara Singapore. Singapore mathondeka nyamũ ĩgwĩtwo Temasek nĩyo makinyĩte harĩa makinyĩte ũmũthĩ. Na no gũtũrauga nginya kahũa-inĩ na kũrĩa kũngĩ unions citũ society citũ nĩ cibatiĩ gũkorwo irĩ vehicle cia gũtũkinya turenda. No ũgakora politics na kĩ nĩ ciaka atĩa? Nĩ ciathũkia nĩ kĩeha kĩnene mũno gũkora bũrũri tũgĩthira tũrathiĩ ũrore maũndũ ta health sector ũmũthĩ thibitarĩ yakirwo nĩ mũkoroni ĩtagwo Kenyatta yakirwo mĩaka ĩrĩkũ? 1907. Angĩkorwo mĩaka igana rĩmwe rĩthiru tũtihotete gwaka thibitarĩ ta Kenyatta rĩ twakire tigana no nĩ Kenyatta University no 100 years no ngĩrora status cia Kenyatta rĩa yakagwo 100 years no mũthĩ nĩ kũtũrarora cukuru iria ciakirwo nĩ tucio twagũta Bishop Gatimu Nyeri High ciakagwo nĩ hĩndĩ ya ũkoloni. Nĩ cigana twakĩte the last 40 years. Ciana ikinyanĩire ikĩro icio iria ciarĩ na ikĩro icio ciakirwo hĩndĩ ya nĩ mũthũngũ twakĩte cigana. Ngauga kĩrĩa gĩgĩtũma tũkinye Singapore ũmũthĩ nĩ possible no kĩndũ gĩgĩtwo kahũa nĩ gĩgĩtũkinyia Singapore. Ũrĩmi wa kahũa no ũngĩtũhe mbeca na gũtirĩ kĩndũ gĩgĩtũrehera mbeca gũkũ ta kahũa. Na nĩkĩo ngorwo ndĩ passionate mũno ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩ tondũ ngĩrora production itũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na thĩ. Akorwo 89 twahotire kũruta 130,000 metric tons no mũthĩ tũrĩ 42,000 metric tons. Country bũrũri ta Uganda 20 years ago twaruta kahũa kaingĩ gũkĩra Uganda. Tareke tũhutie Uganda. Uganda nĩ tũrigainie. Wauga 20 years ago nĩ twarutaga kahũa kaingĩ gũkĩra Uganda. Rĩu 20 years ago nĩ mwaka wa 2000. Na rĩu ũmũthĩ Uganda ĩraruta hakuhĩ maita 10 marĩa tũraruta. Ithuĩ twĩ na kĩndũ 45 metric tons, 45,000 metric tons. Uganda ĩrĩ at about 390,000 metric tons. Macio nĩ ta maita 10. Nĩ matugĩte maita 10. Koguo nĩ matugĩte mbeca maita makĩria 10. Mbeca makĩria maita 10. Ithuĩ no gũthĩa tũrathira.
no ngerora ti kindu kingi no tutagirire na nikio turauga kahua no atuhe mbeca nyingi muno kangirora kwagirire ungerora ta riu ni ndona gwitu migunda na ki bwana Mucwe yes tene na wewe ni njui murimi nduri magira kura Kirinyaga no ngerora tene ni twagethaga mbembe tukagetha kahua kaingi from kahua kanini maitu ndona twina itina kuma hari mugunda munini yes ithi mami witu ari kahua kindu itina 300 na ndona kinya kilo 5,000 no mutho na 500 ndangiona nikigwathire urakura wathi michamani ya kahua ni gatigirwo andu aria mena miaka iri ithiathiite the young generation ni matiri kahua-ini maretha mawira Nairobi ndu kindu gwitwo white collar jobs marenda guthii wikara mawabici no mbeca iria nyingi ungerora ni tugithoma cukuru twera agriculture is the backbone of the economy tugekinya full stop hau tugekera hau no tuteciria hau and why reke tutanoka hau ni hari mabururi mangi tiga Uganda tondu twahota ningi tukiaria uhoro wa Singapore tukorwo ringi Singapore neho twagirirwo ni kurora no ni hari mabururi mangi ni kuri bururi ta Vietnam yes umuthi Vietnam they out about 1.5 million tons yeah yes twari mbere ya Vietnam ti bururi munene uguo no ntuga issue ya research institution ile katia coffee varieties dawa ile kwatia tau Kenya kwa kaundu twahitirikani kanene muno hindi ya thirikari wengi murimi ni arega mbeca tugathondeka kindu gitu coffee research 4%. Reke twiki atiriri ni tugicokereria ni tukumurika ndeto na hari uri ungikorwo wi murimi wa kahua kana no harimike kahua ona ndugakorwo ri mauti Kenya korwo ri Rift Valley korwo ri na gukura igwa kwina bara Transmara tondu no gukure korwo kuri uri kahua ni bia riu twina mutaramu uyu horo wa kahua na ni agutwira nginya thoko irathia atia mahinda-ini maya na ni atia tungiteithia. Good morning. Riu tugicokereria ni tugukorwo tukimurika ndeto eno nigetha tumenye tugwika atia na guguthia atia. Mundu atwi nake ni mutaramu wa kahua na ni akwamba in fact atwire nginya horo wigie thoko nigetha tumenye thoko irathia atia mwaka uyu na murimi agweterera ki. Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC biashara salama. Gitira biashara yaku na insurance ile kugitagira uri haria hothe uri. Tugikwamukira mahinda mangi nigetha tuhote guthie na mbere na uhoro wigie cervical cancer. Twina Dr. Home Ngayo uria ni gynecologist akoragwo the Women's Clinic Medical Center na ni umwe ware makoragwo mari panelist a CIC Insurance Group aria maturugamirire na mawatha we keep our word. Dr. Ngayo tuthie na mbere na nigetha muthenya umuthi turori atiriri nete mutumia angihota kuimenya ena dariri tiganite cia cervical cancer. Thank you muno. Every year ugathi kona ndagitari mweri wa October niguo tuheanaga wa cancer muthimo riu ri murimu uthiite na mbere ri na ndwathire kona ndagitari ri na ndwikitwo pap smear ri ukumenya atia. Yes reke tuge dariri iria mutimia onaga cia gikori imwe ciacio mundu akucie kuona thina ucio kuri ndeto cia kahinda ka mweri cia githira no uhoro ucio wa thakame kuma tuthire urathira nuthiaga na mbere kana wakinya gutungana na muthe mwarikia thakame ni roima icio ni ndeto imwe cigukwira guothe ti kwega kwanza muno thakame ungiona kiuma umenye kundu kuti kwega ni kwenda gucuthiririo nigetha mwe kwina thina kuigua ruo makiona na kimwiri ona reke tuwe na njira nguhi murimu uthiite makiria ri ni ukuigua ruo to mwiri mwathi na muthe ona utathiite na muthe ni ukuigua ruo kina-ini na ni ukuigua mugongo makiria muno mugongo ni ho kuigua ruo ona guthii na maguru kaigua ciiga ciaku ni iregerete uririkane tondu ni ndeto ya gutuma giko kiuma na thakame ri ona mwiri waku hata ukorwo na thakame nduri tondu you become anemic. Yes ona ndurari warire ona uraitire kana kuria irathi tondu urathi ukihijaga uranyua mwiri hinya wothe riu urosho wa kurora mwiri waku hana atia ni giko kiriku kiroima kana kina thakame kana urora tuo ni mugongo kana guturwo kina-ini riu ugathi ukona ndagitari ukamutariria nigetha gutaurire hi ni thungi ndwaru kana hi ni murimu ucio wa cancer kana ni murimu ukonie nda mara na mono marware ona kana murimu ukonie ovaries riu nwega ukona ndagitari
ndagĩtarĩ ndo icio. No wagwĩta ũhoro wĩgiĩ pap smear Dr. Ng'ayũ, kĩu nĩ gĩthimi gĩa cervical cancer na gĩthiaga atĩa? Wamũra gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ, ũkwenda ũthiĩ wone ndagĩtarĩ rĩrĩa ũĩ ndũrĩ na kahinda. Gĩthimi kĩu gĩtingĩruta wĩra wega kana gĩko kĩrĩa kĩngĩrutwo gĩtingĩthima kĩonanie mũrimũ rĩrĩa wĩna kahinda. Ũkwenda ũthiĩ wĩ mũniaru, ndagĩtarĩ no ũthiĩ gũthima. Kana akona ndũrĩ na ndeto ĩyo rĩ, ndagĩtarĩ nĩagũgũtarĩria kwĩra atĩrĩrĩ, na maitho tu nĩakuona atĩ mũrimũ nĩ ũkĩrĩte njano yake ya pap smear. Rĩu ũcio ũkwenda kũrutwo biopsy kũringana na ũrĩa mũrimũ ũhana. No akorwo harĩa stage 1 ũrĩa tugire nĩagwĩkĩra kĩĩga gĩaku gachuma ga gũtũma one harĩa mbere harĩa cervix ĩrĩ, turute cells icio twĩtire squamous cells ciĩkĩrwo ka slide kariho ta kũhaka gatumwo kwĩ pathology. Na ke pathology agathome ũcio no gũtũtarĩria cells icio waruta hau rĩ ciĩna mũrimũ kana itirĩ na mũrimũ. Stage ni stage njega tondũ ciakwa ciĩna mũrimũ nĩgũthondekeka. Thank you Dr. Wahome Ng'ayũ. Tũngĩgũkora kũ? Tutaga thibitarĩ iretwo the Women's Clinic Medical Center ĩrĩ nyũmba ĩtagwo 40 Suits ngoroba ya 5. Na namba ya wabici nĩ 0733809086. Yakwa ni mwenyewe na ndimaidaga mũndũ angĩhũrĩra thimũ kũsika appointment 0722514833. Guaga wabici yakwa na mũhuko koguo ikahinda gothe no nĩguo andũ arĩa mararora yeye maraugire if you're not online you're not on business. So how nĩho tũrĩ nayo. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Niĩ na nĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ugima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Biashara Salama. Biashara yaku nĩ ĩbatiĩ kũrũgama wega ona ĩthereme. Insurance ya CIC Biashara Salama ĩragitĩra biashara yaku kumana na ũici, mwaki, na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ ĩrĩhaga gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa ngombo mũhũri wa biashara angĩkoma thibitarĩ kwa ihinda iraya. Tũma SMS na kiugo biashara kũrĩ 22471 ona kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703099000. Wĩyandĩkithie o rĩu. CIC Group, we keep our word. Nĩ wega mũno nĩ mitambo ya Inooro FM no tũrathiĩ na mbere twĩna mũgeni witũ Bwana Gĩthĩnji, mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ megiĩ kahũa, na ngũririkania atĩ gũkũ kwa Inooro FM twĩna mbia na rĩu nĩ milioni ĩmwe ũmũthĩ arĩ Christmas Eve nĩ *236*2#. Urumire mitaratara nigetha ukorwo ukigĩa hinya munyaka wa gukorwo Chris yaku nĩ gukorwo ikigemio *236*2#. Bwana Gĩthĩnji, kuri andu pessimist, kuri andu matetikagia na kuri andu ringi ndirona makindumira SMS makĩnjũria kahũa nĩ mbia nĩma, ũngĩtwĩra atĩa we? Kahũa nĩ mbeca theri na guoguo nĩkĩ mũngĩrora hĩndĩ kũrĩa gwitũ gwetagwo Mathira Union. Yes, Mathira Union nĩ about 30 million kilos. Na by the way, na hari muthuri wanjirite ari chairman wa Mathira Union ni wa Kamunge wa kugwa Kamunge etagwo Njogu wa Kamunge wa Kangosho. Yes 30 million. Mathira nĩ arutite 30 million. Yes, kgs. Ugita 30 million uge na the current price rate na yata ukoira about 150 mwaka uyu no 150. Icio igoka 4.5 billion. 4.5 billion. Mbeca iria thirikari irahe Nyeri county Kuran county ngima nĩ ta icio nĩyo nĩ Mathira ĩyo iki. Yes, tũngĩthiĩ Nyeri county tuge nĩ 100 million kilos cia cherry. Reke tuthiĩ kahora. Nyeri yothe ri ina constituency ya Mũriga-inĩ nĩ Mũkũrũ-inĩ, ina Uthaya, ina Tetu na ina Nyeri town, na kũrĩa andũ ndĩrona nĩ marakũria kahũa in one way or the other na kũrĩa mwena wa Kieni. Koguo ici no ũcihe ciũke 100 million. Yes, ũngĩcihe 100 million uge times 150. Yes, it's about 150. Ici iguka 15 billion beca. Nyeri county iki ni 15 billion na through kahũa, na tutithiĩte Murang'a tutithiĩte kuria kũngĩ. Tũngĩongerera kahũa
ndiko economy ya Kenya giko iri kura muno. By the way, Nyeri no ikinyie isi tondu Muranga kuri hindi yari na 123 million kgs. It's possible tugira andu itu macoke mugunda marute wira na ndikio tugo handu agweterera kuheo irio na andu tucoke mugunda tuone mbeca. By the way, reke ngwire undu uri wa ma korwo no cioneke ici ciringi 15 billion. Yes. Tutirabatara Ruto, tutirabatara thirikari, tutirabatara mundu uri ogoka, tutirabatara rigiji, tutirabatara andu aciothe ateti. Muko itu ni meiganu. Muko itu ni meiganu tugiko turi atogu utimwa no gigathi kuga ndenda basa inde utimwa no gikauga nere ndari na gia kuria utimwa no gikauga ndari na tugiko ginya barabara icio tugikira ciara miciothe. Na riu ri thina gokira haturega gwika uguo niki kana arathi ate ni tondu wa policies itagireire na ukondu matari no menyo kahua tene nikambire kurumu atiri kindu gagituka marito matari na kiria kwage na governance issues. Yes. Tutiende siri issue ya governance issues twambire go split society mathira kwiro niki ni politics. Kirinyaga union ya nakura Kirinya tetu mukuru-ini cia kwire ni ndwaki politics tukeroka wa ginya quality tuthukie tene twakwaga githuruka kura cher 1 cher 2 umuthiro riuka wa nigethure niko kawa tugwa ginya tukiuma cukuru ntwira guthuthure kawa uthondeke quality. What happened? Bad politics. Ethiopia ri na Vietnam ri na Uganda kawa kao ni mararuta kaingi kwi muti gukitukira. Average ya current ya Uganda is about 8 kilos per tree. Uganda? Yes. Kenya we are below 2. Atiriri muti wa Uganda wa kahwa average fururi wothe ni kilo 8. Wijo ndurakinyia kilo 2. Kilo turakinyia kilo 2. Vietnam nao magethaga ate hihi na nikio ndo gohorwa kuraga institution iri cia tuteithagia ta coffee research. Yes. Ita coffee research itarauta wira ungirora conta breeds. The last variety etago Batian which was produced like miaka ta igana mithiru. Batian ya 20 years ago. Yes. Miaka 20 tutwage na better variety gukira Batiani. Ito ogawa coffee research well funded na nikio digio thirikari ni fund coffee research. Ako ni dawa iroka ni iro ni ireko. Urakora ni dawa rahura kahwa wakora gutudo weka. Ako ni fertilizer. Yes. Ni daigwe fertilizer kuna fertilizer itari njaga. No warehete fertilizer itari njaga. Ni wega muno reke twambe tuikirie ngwihoka haria turanyitanira withini wa Kenya maya ni mathabu meikite na no tuguthie na mbere na Bwana Githinji na rundi ona cihandite wega thaa igiri muhe wa Mainango na ni hariirie muno nigetha atuhe uhoro kuringana matemo maria makinyiire bururi witu wa Kenya ni hindi ya thiguku umuthi ni Christmas Eve na ithuĩ kwa Inoro FM twina changamkia Krisi thainya yatigaria ndagika 5 niguo ni ndiretanira ciringi milioni 2 na ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga hindu hata gukorwo umuthi Krisi igukorwo iri yaku ndwata gukorwo umuthi niwe kwamukira ciringi milioni 2 muhe wa Mainango tuthomera mohoro changamkia Krisi ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Inoro Mogene Mutare Inoro Rushine Rushine rwega ithaini riri twarikia kuigira ria thaa igiri uri mucini wa Tugi Notana Inoro FM mohoro maitha riri na njira nguhi twambiririe na uhoro wa kiha na andu anana ni makuire thutha wa gutungwo ni mutino muru itora-ini ria Muhonje gicigo-ini kia Lugari barabara-ini ya kuma Webuye guthie kuria Eldoret. Ndumiriri ya borithi roiga mutino ucio wa utuko wa guroka gukio muthi uhanikire thutha wa matatu ya gukua thii 14 kugutha rori guthukiire barabara gatagati. Uhoro makirio roiga andu angi 7 ni magurarire na maratangikirwo thibitari-ini ngurani kuu mwena wa Kakamega. Wameconfirm watu 8 walikufa on the spot, alafu sapa wamepelekwa hospitali kiwa na major injuries. Hiyo gari ilikuwa inaripiwa kuanzia tu leo asubuhi, imekuwa tu katikati ya njia ukisha kwa mteremko kuingia Muhonje hii. Sasa hii simu
na time ya usiku ilikuwa ina overtake ingine na haikuona vizuri na ikaingia kwa hiyo lori nyuma. Ilikuwa inateremka chini, Nissan pia ilikuwa inateremka chini. Alikuwa na overlap na akaingia kwa lori. Family mwe itora-inĩ rĩa Rũmũrũti kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ kaire thirikari ĩmateithĩrĩrie gũcokia mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Josephine Ekaikona akuire tarĩki 10 Dithemba ĩno thutha wa gũtwario nĩ ndwari akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩmwe ya Saudia, na andũ a nyũmba yake maraiga matingĩhota kũgomania mbeca iria irabatarania kũrehe mwĩrĩ wake nĩguo mahote kũmũhurũkia. Maranĩirie na mwandĩki witũ Peter Mwangi. Kunatuĩka atĩ Josephine Ekaikona wa ũkũrũ wa mĩaka 31 ohire thabarĩ nginyagia bũrũri wa Saudi Arabia kũrĩa onete wĩra wa nyũmba kũrĩ mwaka wa 2021 na kũrĩa akoretwo nginyagia rĩrĩa aracokire gũkua thutha wa ndwari ya ihinda inini. Sisi tuko na shida kidogo ambayo tumepata kupitia dada yetu. Alikuwa ameenda kufanya kazi kule Saudia na alipoenda pale akapoteza maisha. Alikuwa anatafuta vibarua zake kule na akaaga. Kama sisi jamii hatuna uwezo yote na hatuna nguvu yoyote, tunaomba serikali na pia wengine mweza kutusaidia bila tunasapata ile mwili kufika mahali tuko. Tukaweza kuwa na kuchanganyikiwa kwa sababu hakuna chochote tuko nacho, na pale mahali ambaye mtu amekufia ni mbali, inahitaji ndege ili tufike mali inafaa kufika Nairobi. Rĩu andũ a nyũmba na arata maikĩtie hoya kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩcokia mwĩrĩ wa mwendwa wao na mũciĩ nĩguo maũhurũkie itũũra-inĩ rĩa Karũaũ Rũmũrũti. Maugĩte matirĩ na ũhoti wa kĩmbeca wa kũmahotithia kũrũgamĩrĩra thogora wa thabarĩ ya gũcokia mwĩrĩ wake na mũciĩ, ona kana kũrĩha thirĩ ũrĩa arĩ naguo wa thibitarĩ ĩmwe kũrĩa akuĩrĩire akĩamũkĩra ũrigiti. Alikuja akakuwa mgonjwa mahali pale mpaka akakuja akafariki. Aliaga tarehe 10 mwezi wa Disemba, ndio tulipata ripoti kamili ya kwamba ameaga. Tulipoletewa ujumbe, kitu ya kwanza tuliweza kuja kupata mama ambaye huyu mama ana chochote, ndio anakanga na hiyo watoto. That is why unaona hiyo mtoto akakuja akaenda kujitafutia. Family ino yugĩte atĩ ona kũrĩa nyina aikaraga nĩ wĩgĩtio ahetwo nĩ kanitha ĩmwe mwena ũcio, na ũguo matirĩ nginyagia na handũ ha kũmũhurũkia. Huyo mama ako chini ya kabisa, hana shamba ambaye ni lake, hana chochote mali ya kupumzisha hiyo mtoto, na mziba ya mtoto iko mbali kiwango ya kwamba inahitaji kusafiri na ndege, kusafiri na magari ili afikishiwe. Ripoti ya FM kuma Rũmũrũti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nayo thirikari ya Nyandarua nĩ yanĩrĩire mĩbango ya kũgacĩrithia makĩria motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Akĩheana ũhoro ũyũ Gavana Kerie Badilisha arauga nĩ mamũrĩte mbeca cia kũigana cia kũgũra ndawa na indo ingĩ cia ũrigitani oro hamwe na kuongerera namba ya aruti a wĩra mathibitarĩ-inĩ. Aheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra kĩrore ngirimiti ya ũiguithanio na kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na thitima cia kũigana mahinda-inĩ mothe thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Mwena ũcio tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria mũtambo wa transformer thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Olkalao, Gavana wa Nyandarua Kerie Badilisha augĩte mũtambo ũcio nĩ ũkũhotithia macini citiganĩte thibitarĩ-inĩ ũcio kũrutaga wĩra hatarĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumĩra na hau kabere. Transformer ĩno nĩ ya KVA 1000 na ũguo nĩ ta kuuga tondũ thaa ici tũrahũthĩra kĩndũ ta KVA 300. Ũguo ta kuuga ona mĩaka ĩngĩ ĩroka 10 tũkorwo tũrĩ sawa mwena-inĩ wa thitima, na no tũgũthiĩ tũgĩkagĩra thibitarĩ icio ingĩ ciothe itigarĩte 23 nĩgetha aruti aitũ a wĩra rĩrĩa mekũruta wĩra, ndawa iria ciendaga refrigeration, macini iria ciendaga thitima, tũhote kũhudumia wananchi aitũ othe a Nyandarua kũringana kwagĩrĩire. Kũhĩtũkĩra ngirimiti ĩyo ya ũiguano, motungata ma ũtambia wa thitima nĩ matanyĩtwo kũgacĩra nginya thibitarĩ-inĩ ingĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na iria gũkinyĩria rĩu nĩ 92. Within the next 1 or 2 months ona thibitarĩ icio ingĩ ciothe nĩ gũkorwo ciĩkĩrĩtwo, na ithuĩ twĩtiarĩ kũnyitanĩra nao bari na maũndũ marĩa mangĩ tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra kuhakikisha gũtirĩ thibitarĩ ĩgũkorwo ĩtarĩ na ndawa, gũtirĩ thibitarĩ ĩtagũkorwo ĩna aruti a wĩra a kũigana. Mweri ũroka nĩ tũkuongerera mandagĩtarĩ mangĩ. Rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua rũthiĩte na mbere kũgacĩrithio makĩria matũũra-inĩ na muoroto wa kũnyihia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Olkalao. Minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Nyandarua Juliana Tsinanga akĩranĩra mogarũrũku makĩria mwaka twerekeire. We've been able to increase health facilities from 28
to 92 as we speak. We are in the process of expanding the already existing facilities like JM Kariuki. We're in partnership with Safaricom. They're doing a maternity unit. Sumbuku Health Center, we are also in partnership with Safaricom, and they're doing a maternity unit to take care of the people of Daragwa at large. We've also done proposals, and also we're in process with engaging with the community to see where there is need and to get budget allocation for that. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega tũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩndĩ cihandĩte wega thaa 2:15. Good morning. Thutha wa ndũmĩrĩri no tũgĩcokereria na Bwana Gĩthĩnji nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka hasa ũhoro wĩgiĩ kahũa. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao, na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia piga star 519 star 44 hash, au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria aratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe wero maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Naivas makiri haha nĩ ũndũ waku na nĩ marakwĩra rĩu mena Naivas Kikwetu. Naivas Kikwetu nĩ harĩa tũkoragwo tũgĩkũngũĩra thigũkũ na njĩra ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo ta ithuĩ ta Kenya. Wa mbere nĩ tuoĩ atĩ December 25 na nĩ rũciũ niguo tukoragwo riu tugikũngũĩra thigũkũ na nĩma nĩ twendete maũndũ maya mũno ma thigũkũ na thigũkũ ĩgakorwo ĩrĩ njega no na rĩu no gwĩhana na Naivas nĩ marakwĩra gũtirĩ kĩndũ matarĩ nakĩo thĩinĩ wa nduka ciao. Tindo cia electronics ta fridge na TV na indo iria ingĩ ti matunda ti nyama kĩndũ gĩothe gĩkũ nginya mĩgate mĩhiũ mũgate ũrakorwo kiuma bakara-inĩ yao ũgakorwo wĩkuo. Rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũtũma ihinda rĩrĩ rĩa gũkena ihinda rĩrĩ rĩa family ihinda rĩrĩ rĩega mũno rĩa Christmas ngũtũme kũrĩa nduka-inĩ ya Naivas. Wona watua kũgũra thigũkũ tigĩrĩra wathiĩ kũgũra nduka-inĩ ya Naivas tondũ marakwĩra atĩ kũrĩa ũragũra bila stress bila pressure. Gũtirĩ ga stress na gũtirĩ pressure ati uragura kahoro horereire ugacoka wina kandi ĩrĩa ĩtagwo loyalty card wagura nayo kũrĩa nduka-inĩ ya Naivas ugakorwo ni ũraingĩra thĩinĩ wa draw na thĩinĩ wa draw ĩno no hote kwĩhotanĩra indo itiganĩte kuma nduthi no wĩhotanĩre indo ta TV cookers na indo ingĩ nyingĩ na igũrũ rĩa ũguo nĩ harĩ ngũkwĩra hotanĩrwo mũthenya thĩinĩ wa nduka ciothe cia Naivas na njĩra nguhĩ Naivas bila pressure bila stress nikuo turakorwo tukigura mahinda-inĩ maya ma thigũkũ.
mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ugeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wena $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wonio thaka wairurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwaki wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Murimi Agrimix Nutrition Limited ni makureheria irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Concentrate New Science nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ watara umithio kumana na ũrĩmi waku wa mahiũ wa ngũkũ cia matumbĩ na nyama, ngũrũwe ona kana ng'ombe cia iria. Agrimix Nutrition Limited nĩ amwe a arĩa mehoketwo mũno gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa na mateithagĩrĩria mũrĩmi na athondeki a irio cia mahiũ harĩ gũthondeka irio cina nutrition cia gĩkĩro kĩa igũrũ ikahe mahiũ immunity njiganu, magakũra na ihenya, iria rĩkongerereka na ngũkũ cia kuikarekia matumbĩ manene. Oho, Agrimix Nutrition Limited mena indo cia gũthondeka irio cia mahiũ iria nĩ hamwe na maize bran, sunflower cake, wheat bran, mbegũ cia cotton, limestone hamwe na nutritionists arĩa marutithanagia wĩra kwa hakuhĩ na arĩmi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0745-222-999 kana 0741-230-047. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hii ni utigiarĩirwo nĩ mĩonere ya mbeca. Amũkĩra ngombo kũgerera flexible mobile loans na ihenya makĩria kũgerera KCB mobile app ona kana hũre *522#. Hatirĩ kũihũria fomu ona kana stress, nĩ na ihenya makĩria. KCB, for people for better. Riu no ngĩkĩingĩra thĩinĩ wa mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩ ũkũnyona ĩmwe kwa ĩmwe kũringana na ũrĩa tũraranĩria ndĩ kwa Inooro FM na twĩna Bwana Gĩthĩnji nĩ ũgũkorwo ũgĩtuona na niĩ nĩ ũkuona ndĩna ngobia ya Christmas tondũ ũmũthĩ nĩ Christmas Eve, nĩ mũthenya ũmwe tu mbere ya mũthenya wa Christmas na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wega ngwĩre atĩ gũkũ kwa Inooro FM twĩna Changamkia Chris. Changamkia Chris nĩ harĩa ũrakorwo ukirora kũringana ũrĩa ũikaire ugakorwo nĩ ũrakenerera Christmas yaku na tarĩu gũkũ kwa Inooro FM twĩna ciringi milioni ĩmwe no ikorwo ĩkĩgayanwo harĩ mũndũ ũmwe kana harĩ andũ erĩ kũringana ũrĩa maũndũ magũkorwo mahana, no nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 na ningĩ thutha wa ithaa rĩmwe harĩ na ciringi 100,000. Rĩu tũkĩanjania na Bwana Gĩthĩnji ndĩrenda gũkũhe mũtaratara nĩgetha ũkinye hau. Wa mbere nĩ ũmenyane na mĩtambo ya Inooro, umenyane na Inooro FM. Kumenyana na Inooro nĩ kuga harĩ ciũrio kũũrio na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia na ũgũciruta kũ. Ũgũthiĩ harĩa ha star ũhane thimũ yaku wamĩoyo hane tarĩ kũhũra ũrahũra, no handũ ha kũhũra 07 kĩndũ ũkũhinya star 236 star 2#. Weka ũguo rũmĩrĩra mĩtaratara nĩ ũgũthiĩ ũguo nginya wĩkĩre pini ũrĩa ngwa ciringi 100 star 236 star 2#. Rĩu hau nĩho hagũkũhotithia gũkorwo ũkĩamũkĩra Chris torĩa mũtumia wa mbere arĩ kũrĩa Bũgiti Gatanga wamũkĩrire ciringi 100. Na no njũrie mũndũ ũgwĩtwo Matharau arĩ Gatanga ndũrĩ werĩra kanyamũ ndũgerie Matharau ndwahota gũkorwo Chris ĩgũkorwo ĩ yaku. Star 236 star 2#. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda tũcokanwo na Bwana Gĩthĩnji.
Bwana Githinji kuri andu marakuria uyaine atia na kahua na experience yaku ya kahua ni ya miaka igana na wariku na riu ukoragwo ku nigetha kuma hau ri utwire kahua mwaka uyu tureterera mbia cigana na kuma hau guthie gia gatatu ni uhoro wa thuthuria kahua-ini research. Okay. Witamburukie riu ngoretwo kahua-ini miaka 25 miaka 25 miaka 25 ndambiri na kuria coffee board githi KPCU rĩrĩa mawatho mathigarurirwo gũkiuka kambuni ingĩ cia gũkonyora na kwendia, gũka kambuni gwĩtwo Classic, gũka SMS, gũka CMS. Ndathire kambuni gwĩtwo Classic na nĩ wetagwo Sangana Commodities. Ndauma coffee board ndathire KPCU, ndauma KPCU ngĩthiĩ Sangana kana SMS, ngiuma hau ngĩthiĩ kambuni ĩtagwo Tropical, na rĩu ngona kambuni ĩrĩa nene mũno yendagia kahũa ĩtagwo Alliance Berries. Urauga miaka 25 ukoretwo kahua-ini? Miaka 25 ngoretwo kahua-ini. Wari gwa coffee board? Yes. Hindi ya coffee board yendagia kahua? Coffee board yendagia kahua ĩrĩ iki. Mbeca cioneka kuoneka mbeca itironekana, thirikari ĩgĩcie nĩ gũthondeka marketing. Ĩgĩthondeka kambuni gwĩka KPCU na Coffee Naf na Thika Coffee Mills. Ituka nĩ ciendagia kahua. Yes. Niĩ ndathire KPCU coffee board atiga kwendia kahua. Na mbere ngĩririkana KPCU no yakonyora kahua kega Kenya ng'ima. Ũmũthĩ twĩna makĩria ma mills 15 irathĩa kahua. Na kahua nĩ production ũcoka naki na thĩ cost ya thitima no kuongereka nĩ tũrathira kwagĩrĩire. Hĩndĩ ya KPCU yamira kahua yamirire 130,000 metric tons ĩrĩ iki. Urakora institution ita KPCU ĩrĩ na capacity ya kũmira kahua wothe ga Kenya rĩu kahua ĩramira. Urakora mweri ũmwe kana ĩrĩ kahua wothe nĩ gakata nĩ gathira. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa production. Yes. Mũrĩmi nĩ arerwo mbeca nyingĩ mũno na njĩra nyingĩ. Mawatho magacenjio magĩcia mũrĩmi nĩ akuona kahua. Nũngĩririkana tende kahua karĩhagwo na Kenya shillings. Gwĩtuĩka rĩu atikũrĩhwo na Kenya shillings, karĩ gakwendio na dollar na karĩhagwo na dollar. Mũrĩmi nĩ athondekire mbia. Tukiuma hau gũtuĩka nĩ kwahingũrwo second window direct sales. Nĩ kwagĩa na cartels na kĩ mũrĩmi nĩ etĩkĩrio yenderie. Na society nyingĩ mũno ikĩheo marũa ma kwendia kahua. Cigana ciendirie. Gũtirĩ. Ũmũthĩ tũgĩcoka tũracenjia mawatho no twenda mũrĩmi one mbeca nyingĩ mũno. Ndenda kwĩra mũrĩmi ũmũthĩ no control production na ndũngĩ control market. Nĩ twĩcirie mũno ũhoro wa production. Ũhoro wa kũrĩma kahua, ũhoro wa kũruta kahua kaingĩ. Ũhoro wa kahua kaingĩ. Ũngĩrota kũrĩa Ethiopia nĩ kĩkĩra tũmarute kahua kaingĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Oromia, kũndũ gwĩtagwo Jima. Reke tutanoka Jima rĩ, tondũ rĩu kũu nĩ tũgũgĩũka ũhoro wa research rĩ. Ona niĩ Jima niĩ mwenyewe nĩ thiĩte. Reke tũke kahua mwaka ũyũ mũndũ ũrĩa ũragũthikĩrĩria rĩ, nĩ harĩ handũ ũgwĩtire atĩ kwahota kuoneka mbia. Mũndũ ũrĩa ũragũthikĩrĩria mahinda-inĩ maya eterere mbia cigana mũndũ wĩna mbegũ ndungu hũnu na ĩtarĩ mũrimũ? Mbegũ hũnu ĩtarĩ na mũrimũ njega nĩ andũ aingĩ magũkorwo marĩ over 150. Tondũ average ya kĩro kana twendi kahua mwaka ũyũ market nĩ cokacokete thĩ, no kahua ka ndara mwaka nĩ ũndũ wa tariff iria ĩkĩrĩtwo nĩ America kũrĩa kahua ka Brazil ĩrĩa ĩrarĩ 30% nĩ ĩreheririo. No kahua ka ndara mwaka twendeti average ya $9 $9.5. Yes. Rĩu nĩ cokete thĩ hani nĩ about $8 na ndĩrona ĩgĩcoka thĩ gũkĩra ũguo. Twin average $8 ni about $8 per kilo of of clean. Yes. Ogio times 130 iguka $8 times 128. Ona mehena 128. Yes. Iroka ki hau. Keke ni na calculator 8 times 128 times 128 iroka 1024. 1024 ni kilo emo ni uirishoke divide ni kilo ya kahua komu. Oge divide by 7 ni. Yes. So ni kilo mugwanja cia kahua komu cherry thondeka kilo ĩmwe ya kahua komu. Yes. About 146. Yes. Na yo ni average. Yo ni average. Koguo mundu ri kuri andu mari iguru ri hau. Kuri andu mari iguru hau. Na kuri andu mari ukoma kirithi. Average kwa 146 kuri maukoma na 150. Na kuri maukoma na gukuki. Na kuri kuringana. Which is a very good average. Na maita maingi njenda kuria murimi ni ndakura 150. Production cost ya kwikora iri cigana. Ungiria rimi ingi cost ya ku produce matiwe. So ntwagire kuyuria are we making money in coffee? Yeah. Tukara tu thogora ni bashi kana tuge twenda magana meri. What am I spending kuta kilo emwe? Niguo. Reke tuke riri uthuthuria.
uthuthuria wa kahua ri nie ni ndiwonete ni thiete bururi witagwo Colombia na ngathie institute ya weri ethuthuragia kahua na andu acio ni makoragwo merutĩire muno na ni wagweta horo wa Jima tareke tuone Jima uria nayo ekoragwo ehana na uria Kenya tungika na CRI to Jima ni Agricultural Research Center kule Ethiopia. Na ikoragwo ni university based research. Ukoragwo guti kindu kingi matiga kahua na ni university based. Koguo kwina lecturer urathomithio horo wa kahua. Kuri murutwo reka PhD urathoma horo wa kahua na ungireka masters horo wa kahua. Exactly. So magithoma kumanda graduate masters PhD wake no kahua na niguo kundu tuko twikohio huko Kenya ati ona ndigiona kabicha ka murimu fulani kahoine gakwa no bicha guhura Ndume Research Institute yo oke majine niki kiratho kana mari oroku ni maramenya murimu ni uriku na be murimi ngakorwo ngimenya mathina exactly akoni ni horo guthima tiri makoni yo marakora andu migunda tondu turakora fertilizer muthemba umwe no mugunda waku bwana mucio tiguo wakwa wakora twika 22 ithuothe no mugunda wakwa ti fertilizer ndo no kwenda gwikirwo lime so wakora andu mareka maundu gutari na research ikitwo hari hinde twari Colombia tondu twari nginya na muthuri ugwitwo Mukuha wa Ndaro-ini ri ni hari undu umwe watuticire muno kuria Colombia tukimuria CBD ri tondu ni undu wa CBD kahua kanyu mwikaga ate matire maigwa CBD anga CBD ikoragwo ro Kenya mirimu nayo urona ate tondu anga ringi o hari okugite horo wa miti itari na mirimu no ho ringi tungigikorwo hihi mathina maitu ma mirimu ni maingi makiria ungirora miaka ona ta yaku na ta ithui ugikora mwana wa miaka minini miaka 3 na mirimu yake ndiko iri mingi na ugikora ginya kahua kahandwo uguo miaka 3 miaka 4 kari kanini gatina mirimu mirimu yambagirio uria kahua karakura nikio ndirauga research institution citu ni ciathukire urakora uhoro wa kahua ka SL no ko tuturaga nako twarehirwo ni muthungu kahua ka twendega kureherwo no Batiani which was half baked so ugikora kare tuturaga nako kena miaka mingi mirimu no guo coffee leaf rust na coffee berry disease ciekuo na dawa iria turahuthira uti mundu racirora tondu riu ni ciatukire commercialized urakora dawa ni urahura coppers no muka waku no karahe ni tuko akonta ruiru wa rutirwaraga CBD wa coffee leaf rust no muthu ngithi mutino wa ruiru ri ni ugucikora so tukorio niki kiarire kira kingi research institution citu ni ciagire ko ikiheo mbeca nyingi ndugu mundu ta macio mako mari mathirite ni ndoi ndahanda ruiru gutindiga wakora kundu na bobo ngihura no umuthi ungiakuhura kawa ka ruiru gatiwitika reke njuge atiriri hari handu oiga research ni ciagirirwo ni gukorwo ikiheo mbeca nyingi nguririkana president Uhuru Kenyatta we mwenyewe ri niwe waugire ati hindi ria kwagiana reforms cia muthemba akiuga mbeca imwe ati arimia bebe matibandaga research yao na aria angi ona Kenya matigokorwo makibandi na ndreciria nie no nderiria andu haha thina witu riu ni wanjia tondu thirikari ndihota kubandi we no uge murimi akorwo ne we ribandaga uthuthuria wake wa kahua murimi angiona mbeca nyingi tugundira gweta quality thigo na production thigo ndaina thina wa kubandi coffee research no tugetuke ndo akibandi coffee research na institutions ye igita contact ya bebe na waru na pyrethrum na cotton itirafando ni murimi wa kahua ndakahinyiria nakio tururia thirikari ni tuongere production to facilitate coffee research igena mbeca nyingi twagena mbeca nyingi rutina thina wa kuriha research nigetha matuthuthuria na tukorwo ingi no turathi tuthiete mbere magindehera variety njega ikuhe kilo handu nyume kilo 2 thi kilo 20 ni manyongera kilo 18 itai na mirimu mingi ndigigode na thina wa kumariha no ngirora research gutire tha icirekwo ni wega muno no turathie na mbere tugitwaranaga na Bwana Githinji ni mundu uhigiriire muno uhoro wigie kahua na riu haha ne ingenda gukuria ungikorwo ni turanyitanira na wina kiuria orogiothe nyandikira oro riu kiuria kiu ucoke undumire kuri 22989 undumire kiuria kiu oro riu
kuri 22989 niguo ngorwo bwana Githinji agigucokeria na nigetha onawe ukorwo ukimenya uria kurathie murimi aingiria kahua muhuko ri bwana Githinji murimi angĩingĩria mbeca muhuko ri iyo ni njira raithi muno ya gukinya Singapore. Singapore na tutigite kimyaka mege ukinya ungikora uta ikemwe juga kahwa ungikora na ikemwe guti mutari millionaire ungikora na ikemwe bwana Mushwe ni ukuhanda miti 600 ikemwe 600 yes ona tishia kilo nini muno cia kilo 20 muti wena kilo 12 yes kiri hona igana rya 20 wena 1.4 million yes kuthira giri 400 ku produce kahwa kawa produce watu na milioni everybody is a millionaire mundu wothe wina ikemwe na icio ndoga minimum yes ungiongerera tondu kwa 600 new handite miti ya 7x7 wathi kura Colombia ni marahanda nginya miti imwe kwemwe wakora wina miti igana na umena variety iretikira miti imwe kwemwe variety yo njega iretikira miti imwe kwemwe cyo uhande miti igana miti imwe kwemwe miti imwe kwemwe ni miti ngirinya hari eka miti ngirinya na muti umwe ri mwaka tiga wa mbere ni ukuona wa keri urute kilo 3 ute kilo 3 nona wina kilo 12 kilo 12 inwandika mwaka wa mbere na ni mwaka wa keri ri yes 12 leho na 150 kana 120 we 1.8 we 1.8 haya mwaka wa keri taruta kilo 8 ute kilo 8 we na kilo 3 ugire wona 150 wina milioni nya kuma ekemwe milioni nya twenda guthi Singapore na njira kutiga kahua twagire ko tugiciria uhoro wa kahua peke yake yes to kahua no kugigwa ni the second most traded commodity thutha wa maguta gutike ndu kingituhera dola kuria nyingi kana inine mathire maitu ta kahua so ni twicirie uhoro wa kahua na njira nene muno na nikio tuga thirikari kono icirie maundu ma ithi na njira ino no tukinye Singapore in the next few years yes ni wega muno no tureterera kiuria gya kuru kugerera 22989 ino ario namba ito ya SMS twina mundu uhegereire muno uhoro wa kahwa ni mitambo ya Inoro FM haria tukoragwo tukiaria na tugakorwo tukiaria uhoro wa ma na ndio kana thiaga miena ya Mount Kenya na ndio uria kuri kuoi na mundu gwitwo Matifa andu amuranga ni amerite ndukareke muti ungi oro wothe ukure gwaku tiga itha muti wa kinduire kana muti urakurehera mbeca thina ucio naguo urawona ate ndio kana ni utonyete kundu kuona miti iyurite kubwita rathira mifao na mifariti nikirwa tena ni kwali agriculture officers mathiruka onako hadite kiruta mboco kana mbembe ukerwo munya yes kwete itu aturaire iguru umuthe extension officers ri ni mathirire agriculture tuka devolved tutiona agriculture maroka uthomithia andu migunda nikio ndigioria counties kundula kwina CC wa agriculture nituone uria mareka tike ku agriculture na tuke devolved no tutrona functions ya tuke devolved ndio kwa national government ni kwa those extension officers akoni dota kahua ini AI cia ngombe na kini mautaga wira munene muno gwathire atia minada twari nayo ne yathirire na riko tungicokia niguo mirimu ino ethire ni wega muno bwana Githinji no turagithie tugisukumaga na ni njui hari uri no urakorwo kiigwa hari mundu uranjira aumite kuria mwena wa Kirinyaga akanjira utwire kana thoko uria ihana nanja na ringi kana no ithie gwa kahinda kanene Kenya to produce kahwa kanini muno niguo juge na demand ire iguru muno demand ya kahwa ka Kenya ono muthi ona to produce maita 10 maria tra produce thoko ni njaga na twina aguri kahwa Kenya kagura ni andu ta 6 yes ya na kwina kambuni ingenda ukaguku kambuni nene muno ta Kovoya igishita kwa Olam no share kahwa ka tra produce ikarega guka turatiki ndu ngigwa thoko rathi thoko no utiki ndu ya kugura ati ni tufurito na tweho hatiri kahwa twinako tra produce 0.1 yes kono to 0.01 ya all production yes 0.01 na nikio the other big companies matiri Kenya no githi Uganda uko makora ku githi Tanzania no makora ku no nikikira gire moke Kenya tondu atiri kindu turoka kugura no ga Kenya no kendio na nduku na mweri umwe gothe gathire yes ni kanini muno
nikio ndoga production ndogera production research coffee research ike tuhe variety iria ciagirire iko produce kilo 50 no tukinya Singapore niguo asante sana tukwamba guikiria nigetha tugicokeria no tuguthie na mbere na bwana Githiji ro muhia wa maina nake agituharagiria maundu maria aratuhariria ni undu wa thaa 3 no ni wega nyambe ngumenyithie ndeto njega ndeto igie thigũkũ na ndĩrakũmenyithia ndeto ĩno ĩgie thigũkũ kũgerera Naivas supermarket. Matuka mothe ma Naivas nĩ marakũmenyithia hĩndĩ ĩno ya thigũkũ atĩ hatarĩ nganja meho nĩ ũndũ waku. Matuka maya ma Naivas nĩ maragĩkwĩra atĩ thigũkũ ĩno rĩu nĩ hĩndĩ meharĩirie na makeharĩria nginya mũno makĩria. Haha nĩ kuga atĩa ati Dithemba ĩno watonya nduka-inĩ ya Naivas no nyite wega Dithemba ĩno watonya nduka-inĩ yothe ya Naivas nĩ ũgũkorwo ũkĩgũra indo no ũkorwo ũkĩgũra indo na thogora wa mwanya. Thogora wao nĩ mũbacĩrĩre mũno na baigĩrĩ watonya thĩinĩ wa nduka ya Naivas tondũ nĩ maramenya nĩ thigũkũ gũtirĩ kĩndũ ũkwaga. Tũraria ũhoro wa indo ciothe kuma mĩgate kuma nyama nĩ ũgũcikora thĩinĩ wa nduka ya Naivas nĩ indo cia electronics na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ rĩ matuka-inĩ ma Naivas nĩ marakwĩra ati wahũthĩra loyalty card ĩno nĩ kandi ĩrĩa wambaga kũrĩha mbere wanda warĩha mbere ĩgakorwo ĩna mbia kandi-inĩ wathi nĩyo kũrĩha nayo. Matuka maya nĩ marakwĩra atĩ maũndũ ma gũkorwo marĩ raithi mũno. Rĩu ngagĩkwĩra atĩ matuka maya mothe maya ma Naivas nĩ supermarket gũtirĩ kũndũ itarĩ. Tarĩu kwĩna njerũ kũrĩa mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Magadi, Mĩhang'o ona kuria athiriva kuri orona kwanyu eho ugithie thigũkũ tiga nĩ waingira nduka-inĩ ya Naivas na waingira thĩinĩ wa nduka ya Naivas ugure kĩrĩa ũrenda na kwĩna mĩkahũro mĩingĩ mũno kwĩna njoherera nyingĩ mũno gũkorwo kĩheo nĩ ũndũ wa kũingĩra nduka-inĩ cia Naivas. Reke twambe tũnyitanie na mũhĩa wa maina tũmenye marĩa tũharĩrĩirie o tũgĩthia na mbere. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, na ndagĩka 26 itigarĩte cihande thaa 3 wona yarũgama hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ ũhoro wa kĩeha andũ 8 gũkua thutha wa matatũ ĩrĩa ĩkũmakuĩte ũtukũ wa gũkio mũthĩ gũtũngwo nĩ mũtino mũru barabara-inĩ ya kuma kũrĩa Webuye gũthiĩ Eldoret. Thirikari kũgacĩrithia birigiceni ya kũhĩtana na andũ arĩa megwatĩire mĩcinga mũgarũ na watho kũrĩa Transmara mwena wa Narok Kabine na thirikari cia mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania gũtetio na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũkĩrũka ihoto cia ũmũndũ wa mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana thutha wa ndagĩka 26. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you.
na rwimbo rwega muno ruinitwo ni Mama Julia Lucy rwitagwo ni muciare Lewis nicio tugukorwo tukiringithia kuma umuthi na rucio na riwe ni njui ni ukigereire kuria duka-ini cia Naivas na Naivas mena kiria giothe urabatara. Naivas mena kuma fridge, TV, cookers. Naivas mena indo fresh, ici nicio indo ta mboga, thukuma, mena matunda mithemba yothe. Naivas mena nyama njega muno, ni makiri bakery. Naivas ni makoragwo na indo cia electronics. Naivas mena magemio ma Christmas. Tariu ngirora ngofia iria njikirite, ngofia ya mwanya muno ino ndiragurire kuria mwena wa Naivas ni undu wa gitumi giki hindi ino ya thiguku tonya duka-ini ya Naivas na ni ugukora fiu hatire nganja kwina nginya njoherera irio gukorwo ukineo ni undu wa kugura duka-ini cia Naivas. Riu ni thiguku hari urenda gutonya we withika rodi ndukwaga hari ugutonya duka-ini ya Naivas na hari othe ukiri watonya Naivas ni ugukorwo ukimenya ati ihinda ria thiguku ni ihinda ria ukorwo tugikena. Undu wa mwanya ni ati ungihuthira loyalty card gukorwo ukigura kwina draw nene muno na draw ino ni gukorwo ikinyitithania ngari hari kibikibi hari fridge hari TV hari cookers na hari korwo wecindira kimwe gia ici na oduka ni hari ngoko ugukorwo kihotanirwo muthenya na ngoko ino gukiinuka nayo ari muthenya wa thiguku. Good morning. Ni wega ni ngwiraga inoro ni maundu maria mega no ndomweri ni hindi ya thiguku na ringi urenda guthie Masai Mara. Riria njirigite Masai Mara na tihinda iraihu ndirakorire kuu ni kwaru muno by the way nginya miruthi igakinya handu ikahota ona andu akuu ni maraingeria ng'ombe kuria thiini wa game park kuo kwenyewe ni undu uria meheirwo nanja. Riu ungithie kuri view travel maukwira kundu kumwe gwa kuria kwega muno gucera ni kundu gwitagwo Masai Mara no makwire ihinda-ini riri tirio riega gucera tondu ungihota guthie kuo kuma mweri wa Mugwanja mweri wa Kanana hindi yo niguo kwega muno na mweri wa Kenda. Riu ni magugutara maya na riu ri makwire kundu kuria kwega ungicera niku na niki na ni thiku iriku. Namba yao ni 0703 254 254 0703 254 254. Maimobi ni njira njega muno ya kuwe mundu uria urutaga wira na thirikari kana civil servant ya gukorwo ati umuthi kuri mweri 24 no ukorwo wi handu haceke muno ki muhuko no Maimobi ni magukumurika ni magutuma uheo ngombo na ugutumirwo mbeca ici na M-Pesa ni ngombo gucoka urihe warihwo mucara. Ukwe thimu yaku hinye *531# *531# na weka uguo warumirira mitaratara ni ugukorwo ugithie makinya mega na ni ugukorwo kiamukira ngombo eno. Riu ni thaa cigana? Ni thaa 2:40 kuonania thutha wa ithaa rimwe na ndagika 15 niguo ngukorwo ngitira ahotani a ciringi milioni 1 na arikorwo wakorwo ri umwe wao kana na arikorwo wakorwo ariwe. Ndauga ahotani tondu ni changamkia Chris ni inoro guku kwa inoro kwina Christmas no gathiguku tariwo nawe no wamukire gathiguku orotoguo mutumia wa mbere amukirire gathiguku gaka gakiri gaku. Oya thimu yaku riu haria ungikorwo ri mahinda-ini maya hinya *236 *236 *2 wona weka uguo soka ucokie kiuria ni ukurio kiuria ria uyaine na inoro ucokie ni ugwikira pini uingire thiini wa draw macio mangiriu ukorwo kira ngai korwo kindeithia ngai reke ngorwo ngiamukira indo reke maundu makorwo makiingira na *236 *2#. Riu ndiracokereria kuri Bwana Githinji nigetha tuthie na mbere tukirungaga ndeto ciegie kahwa. Bwana Githinji we ni uthiangite mabururi mangi arimi makuaga urimi hasa wa indo ciothe atia? Arimi makua na njira ire agiriire agikoma maundu maria mekuni maria magiriire. Tungithie cooperative wa Konta Netherlands arimi iria yes acio ni tawa maragia ku tondu cooperatives ni very strong. Ungithie na mabururi ma Colombia
cooperative ciao ni very very strong. Yes. Na ni hana ta unions iria irathondeka economy ya bũrũri ũcio. Ona uko gwitũ no gũtwagĩrwo kuhana mũrĩmi aheo gĩtĩo, mũrĩmi athikĩrĩrio, mũrĩmi aheo gĩtĩo na athikĩrĩrio, thirikari nayo ĩke maũndũ policies iria ciagĩrĩire na bũrũri witũ no ũkũre na njĩra nene mũno. By the way, Ethiopia ndathire ngĩkora cooperatives ciao they are so strong na thirikari ndĩintabiaga nacio tondũ nĩ kũrĩ cooperative itiganĩte ta Oromia ya Gachabe mũrĩmi ndaintabiaga, thirikari ndĩintabiaga nacio. Rĩu rĩ nĩ tuoka mũrĩmi athikĩrĩrio. Thigithigi ĩrĩa ĩkoretwo Kenya by the way nĩ nene mũno. Ndiũkana ũhoro warĩ minister ũyũ wa cooperatives etagwo Paranya nĩ athiaga akauga kĩndũ kĩrĩa arĩ mũhaka kĩrĩhe nĩ DSS. Arĩmi makarega na makamwĩra matirenda mbeca kũrĩhwo na M-Pesa kana kũrĩhwo na thimũ. Finally rĩ ndaiguire igoti narĩo nĩ rĩauga ũhoro ũcio nĩ rĩarũgamia. Ndeto ĩyo wamĩkuire atĩa kana arĩmi mamĩkuaga atĩa? Ndĩ ũmwe ũrĩa wathite igoti-inĩ kuga tũtikarĩhwo na M-Pesa tondũ wa mbere na itanatuĩka broker ndĩ mũrĩmi wa kahũa na mũrĩmi wa kahũa endaga mbeca ciake icokanĩrĩrie na ciacokanĩrĩria kũhota kũgũra kagombe, agũre mũgũnda, agũre kĩrĩa kĩrarenda, arĩa school fees. No ngĩnengera bwana mũcio mũrĩmi wa kahũa atumũrage wiki tũbeca tũnini. Mbeca icio no kũrĩ tũrenda arĩmi a kahũa matuĩke andũ matangĩhota gwĩteithia. Ũkĩtuga mbeca nini itiratũteithia nĩ nengerwo mbeca kwa icokanĩrĩire njoke hote gwĩka kaũndũ. Na igoti rĩkiuga mwananchi nĩwe wĩ right. Mwana igoti rĩugire gwĩkwo kĩndũ gĩtwo public participation na rĩkĩheana nginya mweri wa gatano next year gũkorwo gĩtwo public participation na nĩyo twetereire ĩkuo nĩguo mũrĩmi wa kahũa auge. No ũngĩrora mũrĩmi na private brokers nĩo mathire igoti-inĩ. So mũrĩmi nĩ ũrauga ndakwenda kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩhwo na M-Pesa. In fact ona nĩ kũndũ kũingĩ mũno ndonaga Oparanya akĩrwo wenda tũtigithie tũtirenda ũhoro wa DSS. No na to begin with kĩũria kĩrĩa ndaneũria na ndanoria ha mĩtambo-inĩ DSS yaumire nako. Nĩ mũrĩmi wetĩtie kweri? DSS ũngĩririkana task force yafometwo nĩ our former president gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Yes. Afomire task force na ĩgĩtongorio mũndũ wĩtagwo Professor Kea. Na nĩyo kĩna recommendation cia DSS na maũndũ maya mangĩ. Na mũrĩmi nĩ kĩrĩa oragio tutige kũrora tu DSS tondũ Professor Kea nĩyo kĩna maũndũ matofauti kwarĩ ũhoro wa kũrĩha affordable and available advances na nĩho cherry fund yokire. Yes. So cherry fund nĩ njagwo mũthĩ tondũ mũrĩmi nĩ araheo mbeca na akarĩha na 3%. Ndarahũthĩrwo ũru nĩ mabengi. DSS yokire gwĩka atĩ enda mũrĩmi arĩhagwo na ihenya handũ wa mbeca kũrĩha mũndũ acoka aikari atararĩha. Ũmũthĩ nĩ irarĩha na within 5 days. Yes. So DSS nginya arĩa tũkinyĩte nĩ njega. Kĩrĩa gĩtarĩ kĩega nĩ kuga DSS ĩrĩhe mũrĩmi wa kahũa na M-Pesa tondu na watho ndũtĩkĩrĩtie kahũa kendagio na $1 na kagĩrĩirwo kũrĩhwo na $1. Nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria tũgĩrĩire mũrĩmi arĩhwo na M-Pesa rĩ nũ rĩcenjagia $1 ici. Ũmũthĩ ũngĩnjĩra mami witũ nĩ kana exchange rate no amenye ndangĩmenya. So ndugu arĩmi othe macenjerio $1 no tũkorwo tũhĩtĩtie mũno tondũ mũno aima mũrĩmi right yake. Yes. Oh yes. Nĩ harĩ mũndũ ũranjũria toria bwana gĩthĩnji kana kahũa no kahote ku-exportwo karĩ processed handũ horĩa ka exportagwo karĩ ũyũ nĩ mũndũ mũnene mũno ũĩ maũndũ maingĩ karĩ green beans na hangĩthiĩ atĩa hangĩthiĩ ũguo? Kahũa tũĩ kahũa gaitũ kahũthagĩrwo ku blend kahũa karĩa kangĩ na tũngĩona nĩ twa roast rĩ kahũa nĩ karĩ kĩndũ gĩtagwo acidity body na flavor na kĩrĩa ũgũraga hĩndĩ wathiĩ kũgũra kĩndũ nduka-inĩ akorwo nĩ gũta soda ũgũra brand ũngĩtherekania cama wa Coca-Cola tigo cama wa Fanta no nginengera mũndũ Fanta angĩkorwo anyua Coca-Cola no akene. So angĩkorwo karahũthĩrwo ku blend karĩa kangĩ wakora na mũndũ agĩthondeka kahũa ka blend ĩrathondeka ahũthĩra rĩngĩ 90% Colombia 5% Kenya na 5% Ethiopia agathondeka mũcamo. Kĩrĩa twendagia nĩ mũcamo. Tũngiona nĩ twagĩkĩra bagiti tũgakendia rĩ twendia kĩ? No tekuga mũthĩ rĩ nĩ twekĩra bagiti mũthĩ twĩra arĩmi othe a ngano nĩ tũruge cabaci tondũ cabaci no twendie goro mũrũciũ. Tũngĩruga cabaci ithuothe rĩ kũngĩhana atĩa? Tũgũre mũtu yothe ya ngano turuge cabaci nĩ gwathũka. Yes. No ko cabaci within 3 days tũtigũkorwo twĩ nacio. Nĩguo nĩ abutha. Kahũa kahũthĩrwo na njĩra nyingĩ tondũ ndaheana example ya ngano tondũ
ngano nĩ gũthondeka keki, ĩthondeke mũgate, ĩthondeke maũndũ marĩa mangĩ. Tũngĩgekĩra bagiti-inĩ lifespan yako rĩ ĩigana atĩa? No kũrĩ ciumia 2 kana 3. Nĩ tũgũkorwo tweretie guothe? Aca. So karĩ mbegũ nĩ gathiaga ikara na nĩkĩo demand ya kahũa karahũthĩrwo kũmbũrĩ nĩ karĩa kangĩ. No twambi tũthondeke our brand. Yes. Ĩrĩa tũratwara thoko. Harĩ mũndũ ũngĩ ũranjũria ũria bwana Gĩthĩnji kana Kenya no tũkũrie kahũa ka Robusta kana no gateithie? Kenya ka Robusta nĩ karakũria na kũrĩa Busia tondũ nĩ kendaga environment tofauti na kũrĩa around Mount Kenya region tikega. Yes. No around Busia na kũu nĩ kareka atĩa? Karakũria nĩ mambĩrĩrie gwĩka research na nĩ karakũra wega. Area tayari Muruti Robusta no ĩke wega. Koguo kuria kungikura Robusta gukurio Robusta. Kuria kungikura Robusta ni tukuria Robusta. Na Robusta jigua ni kaumaga kaingi muno na gutuika gatire goro tagaka kangi. Robusta wega niko kauthagira kuthondeka kawaka kaetagwo instant. Yes. Tondu ugithicina kilo imwe ya Robusta yatoka kwa 70%. No ugicina kilo imwe ya Arabica yatoka kwa tondu ina mai maingĩ kuyaga kawaka nini muno. Nikio kawaka Arabica tikega gatihuthagirwo guthondeka instant coffee. Kana kaigi gathondeka instant coffee na Robusta. Koguo riu andu arĩa mangĩhota gũgakũria na no gũcia no gatume to expand ũkũria wa kahũa. Ni tukurie kara twĩ nako gũkũ Arabica. Tondũ niko karendwo mũno na niko twĩkene nako. Tũngĩambia gũthiĩ kuga ni Robusta bũrũri wa Uganda kahũa kara kaingĩ makunjũ kana Robusta. No ngĩrora prices ciao ciĩ thĩ. Yes. Tukurie kĩrĩa tũrakũria wega Arabica tũthondeke quality itu production itu to attract more buyers. Yes. Nĩguo mbeca citũ ciongerereke. Nĩ wega mũno mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩenda agũri aingĩ moke magũre kahũa. Yes. No rĩa maragũra ũngĩkora akonda 6 buyers. Kahũa 70% ya kahũa Kenya kagũra nĩ agũri 6. Na nĩ magũraga kahũa worth about 20 billion. Na rĩko tũngĩũka na andũ ta 15 agũri anene a kahũa. Mbeca cia kahũa ciongerereke. Arĩa nini mekuo nĩ kwehera marehera tondũ kahũa nĩ kagire. Nĩ gũthira karathira. Ũgakora kambuni ta ĩrĩa yarĩ nene mũno ĩgwĩtwo NKG marathiĩ kĩganda matware Uganda tondũ marona future ya Kenya kahũa kathi gaicoka na thĩ. Agũri no kũra maro no ndĩ kambuni nyingĩ mũno ciũrĩte Kenya. NKG marenda kũrirokete? Yes. Rĩu thaa ici tũrarĩria already machine ciao ciĩ carton-inĩ. Yes. Nĩ ũndũ tũtirĩ na kahũa. Tũtakĩrĩ na kahũa. Na twĩna mĩgũnda. Twĩna mĩgũnda. Na tũtirĩ mbia. Tũtirĩ mbia na no twana tũtirĩ mbia na kahũa nĩko tũtarĩ. Nĩ mbia tũtarĩ kana nĩ kahũa tũtarĩ. Rĩu twathĩnire nginya gũkĩrehe thĩna. Rĩu ũngĩrora tene mũndũ athiaga nginya kahũa watua kũgetha wakaigĩra mũgongo agaita maĩ. Yes. Ũmũthĩ ũngĩigĩra kahũa gaku na no ũmenyeke kuma na kahũa tondũ quality yarĩ igũrũ. Na nĩkĩo production yarĩ igũrũ, quality yarĩ igũrũ ĩkĩronaga mbeca. Ũmũthĩ twenda mbeca nyingĩ no kahũa gũti. Haya tatua nĩ gwakinya handũ President Dr. William Ruto agwĩte kũrĩa State House. Yes. Na kwĩre rĩu rĩ turenda mĩaka 5 turute ngunia ici 50,000 metric tons. Yes. Tũhũre 600. Yes. Mĩaka 5 na gũtirĩ kĩndũ ũtakũneo tondũ harĩ na kĩgĩna na ndũigua harĩ ndio kana ndũigua harĩ kĩgĩna kĩho ũngĩanjia harĩ we Gĩthĩnji. Tau he mũndũ ũngĩrora kũrĩa kũndũ gwĩtwo Embu he mũndũ ambĩrĩrie kĩndũ gwĩtwo single stem. Mũndũ gwĩtwo Kariuki. Ũngĩkora Kariuki nĩ kiro ciake nĩ tuge ndiuga kiro 100 no niĩ ndathi mũgũnda wake tondũ nĩ thiĩte gwake maita maigana ona. Yes. Ndaga kiro 50 mwaka. Mbere ndathi kuo ndeciragia haha gaciarĩte rĩ gatigaciara rĩngĩ. Ngĩkora kahũa karaciara nginya njegeke mĩaka 3 consecutively. Mũndũ ũcio nĩ atekaga arĩa matekaga. Nĩ gũkorwo mũndũ ũcio ndũngĩmwe chance nĩ tuhanda kahũa ũgũra thomithagia. Arugĩte nginya COVID research. Yes. Tũgĩe na andũ ta acio mathomithania kwagĩrĩire mũhandĩre witũ twakora kahũa mũndũ ũmwe agetha kahũa mĩaka mĩingĩ kana wakorire guka wa unyua kĩgetha no kũragetha no mũthĩ na rĩko tũngĩonio ũrĩa tũkũhanda wega na nĩ gũkora kahũa mwaka ũmwe kana mĩaka 2 no agege na kilo ciaku 10. Nĩ tũ invest na andũ arĩa maramena ũgĩ ũcio menderia andũ arĩa ũngĩ ũgĩ na mũndũ Kariuki na arĩa mararĩma single stem mĩaka ĩrarĩ mĩaka 3 ĩrarĩ igũrũ mũno na nĩ kũndũ thiĩte ngona kweri ũguo nĩ gũkũrĩ kahũa nĩ karauga kilo nyingĩ nginya 50. Yes. Yeah. So mũhandĩre witũ hana atĩa andũ matige kũhanda kahũa mahandaga kahũa ta mboco na to expect production ĩrĩ igũrũ. Nĩtuonie kũhanda chemical cia tũrahũthĩra njega manyua ĩthondeke texture ya tĩri witũ na gũtirĩ kĩngĩgiria gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩgiria tukinye kilo 20 average. Niĩ twathiĩ kũrombia mũthũngũ ũmwe na no nyende ũgaikara thĩ na bwana Mũkuharĩ. Atwĩrire mwana ũngĩkorwo wĩ nake wa secondary kĩũndũ itakariganĩrwo mwana ũcio na agĩthiĩ thukuru ndũmũneaga ndawa. Yes.
tondu ni aramenya wega biu ndui ona ndaragwitia tondu ona ndari handu areterera ni warware no agitwira we na andu aria makinyitie miaka 50 60 ona ogo ni ngari ni kana nyumba ona muthuri wothe ona atuigua ndakwaga tutawa twa pressure twake dawa cia mithemba iyo riu agitwira ati kahua uria karakora niguo gakoragwo na mathina maingi na agitwira kahua kao gatikiragia miaka 5 mugunda wona giakinya miaka 5 gikarengo giakinya miaka 5 gikarengo ndikwe kana hihi uguo arakiuga ni mane turabatara uthuthuri ucio na ndio hihi ugagikorwo ugikinya ri riu ri ndirona ndagika citu no irathie ni kuri economy ingi irakora ta China na Korea we ugithianga tondu ngwiciria ni ugithiangite ri andu ana magakinya handu metikire kunywa kahua andu tu ni magukunywa kahua no ngiro muthi tene andu moe kahua kanyuagwo Java riu no Java ni nyingi muno Nairobi generation no nini ni racenjia ni lifestyle ongero ria wahana miaka 10 tu hana ma economy ni macenjetie so andu aingi ni marabiria kwa kunywa kahua na ni kahua demand ya kurathi ikiongerereka population in the world ona koto Kenya ugithi kuta Korea andu maingihite muno na kora ciana nyingi ru no muthi itirathi kunywa irabu-ini marathi kunywa kahua baba nginya mikira-ini bara no kahua kare katia karanyuo so generation change ni ratuma kahua demand ithire koguo no ga shift kunyuo mwena wa China hihi ni twagire kuyuria niki kiratuma Ethiopia makoni maranywa kahua kaingi tone matukira ku promote ne manywa ka about 70% ya kahua kao Kenya tugihana uguo ri ni twa create demand so tukunyana kahua na njira iriku mwana ciaro ne tige kwiro kahua ni gakwendio macani ni makunywa ni rabi mathomithia kuma maria nini makende tutige kuwa kahua no gakwendia na tutigehota kunywa hau ni hega muno riu aria na mu Kenya murimi wothe wi Kenya hari ari tondu mathaa maitu matitigitie hanene ndreda kwira mu Kenya uria kahua getagwo black gold ni black gold na ni gold in dhahabu ya bata muno ni tucokie kahua migunda itu tuone besha na no tuga kahua future yako ni very very bright population irathie kinenehaga migunda itu irathie kunderete so demand irathie ingihite na uria demand irathie ingihite ya kahua na ni kunyia turanyihia bei ya kahua igutwara ithite na iguru thirauga uguo ni undu wake athunguri ni macenjetie shelf price ya kahua so gutindiga gucoka na thi shelf price ya natuka na yacenjia ni akota kugura na thogora ucio wi iguru na tondu ni hinya muno gucokia na thi ni tucoke kahua-ini tuthondeke mbeca tuthondeke mbeca county nacio ri tondu anganeta cio ciatigirwo ndiukana ni taguo devolved ri kuri undu ingika iteithie kuongerera urimi counties ni kukona extension officers aige mountain arimi na makira extension officers gutikiria akonda especially muhandira wa kahua uria twero kahua kahandu na 3 by 3 feet ni ngeretie gwakwa na ngahanda na ngona kahua gakikinya kilo 5 na mwaka 1.5 ni tuoni uria tungirima good riu ni kuri kiuria kaingi andu makoragwo makiuria atiriri ni kuri njira ingi cia ku process kahua we uwi na ni irendeka thoko-ini o tiga gugatwara factory na gugathambio ria gathambagio ria twakorire atino ni factory niguo tutwaraga gugathambio we uwi ndakuria we uwi tondu Ethiopia ri ndakorire ona aingi matithambagia riu na kahua ka njira icio ni karendeka na mafactory ni moyo uhoro ucio ni tuga tani kuri horo wa natural kwina demand ya kahua natural watu wagatua mugunda ugakaneka gukahana wakaneka gukahana kuri kagekera kindu gitu carbon kuri mithemba mingi ya guthondeka kahua no utanambire guthondeka kahua ko tuniro kena mbeca ri abo establish market nduka guthondeka ucoke ukore wendia ta the normal boni wabe umenye market ya nderia u tondu na ndu ta kagosho kundu wetu gikanda ni marathondeka natural ugathita gathaithi na gathaithi last neira ndio ni makigurwo $15 per kg ate $15 gathaithi madi kawa $15 1 kg na ugirikano last year kawa kala ka winire ni kuri kawa kaumire almost $15 that is very high. It's very high. No national gonia nini shodoga waberie nini uthi ukurite
Koguo njĩra icio ingĩ cia anaerobic nĩ iretikĩrĩka no abo establish ndukambire kuwa ndathondeka na ndũ kũrĩa ũkendia we nĩ ũrĩ wetio nĩ mũndũ kahũa kangĩtiga gaka washed nĩ njĩtĩtio kaingĩ mũno na tau kau karakuirwo nĩ mũcaina yes mũcaina nĩ akũhota kũgũra kahũa wega nĩ ũragũrio $15 yes nĩ ndakena mũno rĩu nĩ njĩrĩgĩte hĩndĩ ĩmwe ndathire ngĩkuo nĩ ndege ya British Airline na kahũa karĩa ndanyuire kũu ndiaiguire tarĩ ga Kenya yani ndaiguire kena mũcamo ũrĩa ingĩeciria ta Kenya nĩ twendagia kahũa tarĩ brand atĩ ũndũ kangĩkorwo nginya airlines nĩ irakanyua na andũ arĩa angĩ no tuthondeke na kanyuo no utimuru na utikire that initiative tukatiukaine tukahũthĩkaga ku blend karĩa kangi na tungiuga kwĩ matho tungĩenda tucenjie nĩ ukahota ona tukire demand tau nĩ gũtiĩtĩkĩtio kũreka wakana kunja kũrehe gũkũ yes no tungĩtukaga alation yo mathondeka blend yao rĩ nĩkĩ kĩgĩire tũreka wa gũkũ na tuthondeke kawa tukire demand ya kawa gaitu nĩ tware kangi twagatukania tuthondeke mũcamo ũcio manyuaga tutige tukumatwarĩra ithuĩ tuthondeke mũcamo ta ũcio atĩ no to import kahũa no to import kahũa ũngĩrora mũthikiro mwe kahũa mũrĩmi nĩ enda mbeca nyingĩ cia kahũa no ngĩra mũrĩmi athiĩ agũre kahũa Quickmart kana Naivas kana kũrĩa kana Maguna rĩ na igana mathiĩ nduka-inĩ kũgũra tondũ kena goro ũngĩrora kilo ĩmwe nĩ kĩndũ 500 ya kahũa na igana magĩthiĩ magũre kahũa kau no ko kahũa kana ka reduce kuma 500 tukarehe rĩngĩ 400 nĩ twa create demand tondũ kahũa mũndũ Mũkenya nĩ akota gũkathiĩ kũgũra no karĩgo ikiugo kahana 500 kilo ĩmwe na igana magĩthiĩ kũgũra nĩ wega mũno bwana Gĩthĩnji second 20 ũtirihe nĩgetha nĩ ũrĩgĩa na mweke ũngĩ wa gũka twarie mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũrĩa ũratũhutia hasa wa kahũa kahũa thengi bwana Mũcwe twauga to create demand ya kahũa gaitu tunyue kahũa gaitu tuongerere production nĩguo tuongerera production investors moke Kenya na agũria kahũa maingĩha nĩ tũkũhota kuona mabũrũri nĩ tũkũhota kwendia mbeca cingĩ tondũ agũri nĩ aingĩ tũtige kwenderia tu andũ 6 nĩ twenderia andũ 50 agũri 50 makuonekana atĩa tondũ Kenya nĩ tuma 42,000 metric tons twa Kenya 150 metric tons nĩ wega mũno ũcio nĩ bwana Gĩthĩnji nĩ wa Alliance Berries na nĩ mũndũ wanjĩrĩrie kahũa kũrĩa KPC wagĩũka coffee board akianjia coffee board KPC agĩũka ũguo bwana Gĩthĩnji merry Christmas Merry Christmas bwana Mũcwe yes na nĩndenda arĩmi othe Merry Christmas nĩ wega mũno rĩu twĩna mũhĩa wa Maina nĩ hĩndĩ cihanda thaa 3 nĩgetha akorwo agĩtũthomera mohoro na mũhĩa wa Maina akĩrĩkia gũgĩikũrũkia bĩnda nĩ 100 cia kerĩ na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga ici nĩ cia Changamkia Krisi rĩu kĩoe thimũ yaku thiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũhinye *236*2# ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩngĩ rĩu weterere kana Chris nĩ gũkorwo ĩrĩ yaku *236*2# Inoro Mogene Mutare Inoro Oroshine andũ 8 gũkua thutha wa matatũ ĩrĩa ĩmakuĩte gũtũngwo nĩ mũtino mũru wa barabara ya kuma Webuye gũthiĩ Eldoret gũgĩkĩa ũmũthĩ thirikari kũgacĩrithia birigiceni ya kũhĩtana na andũ arĩa megwatĩire mĩcinga mũgarũ na watho kũrĩa mwena wa Transmara na Narok na thirikari cia mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania gũtetio na njĩra nene nĩ gũkĩrũka ihoto cia ũmũndũ. 5 guns have already been surrendered. 1 G3 gun, 3 AK-47 and 1 Homenet gun have been surrendered, and I have seen with about 14 rounds of ammunition for G3 have also been surrendered. Tina Kenya kurigana haria mwanake wakwa aracagũrĩte ndanathi haria haragĩrĩire tondũ weka mathomo ma sciences no rĩu haria aretirwo mathomo ma arts.
ukona atiriri thikari yagire guchuza uhoro ucio muno no ngoro ni waingira thiini wa bara njeru na bara iyo nduri watwarithia ngari don't speed barabara tondo ni andu othe ni ya mundu wa bikibiki wa ngari wa maguru twagirire kubeana gitio rira twi barabara mundu ndaka over speed ndugatwarithie ngari wi murevi Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa ithatũ gũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Andũ anana nĩ makuire thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũru itũũra-inĩ rĩa Mũhonje gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Lugari barabara-inĩ ya kuma kũrĩa Webuye gũthiĩ mũciĩ wa Eldoret. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga mũtino ũcio wa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũhanĩkire thutha wa matatũ ĩrĩa ĩgũkuĩte athii 18 kũgũthana na rori kana kũgũtha rori ĩgũthũkĩire barabara gatagatĩ. Ũhoro makĩria ũroiga andũ angĩ matanyihĩire 7 nĩ magurarire na maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani kũu kaunti-inĩ ya Kakamega. Wamekonfamu watu 8 walikufa on the spot, alafu 7 wamepelekwa hospitali ikiwa na major injuries. Hiyo gari ilikuwa inaharibiwa kwa njia kuanzia tu leo asubuhi, imekuwa tu katikati ya njia ukisha kwa mteremko kuingia Mkonje hii. Sasa hii simu matime ya usiku ilikuwa ina overtake ingine na haikuona vizuri na ikaingia kwa hiyo lori nyuma. Ilikuwa inateremka chini, Nissan pia ilikuwa inateremka chini. Alikuwa na overlap na akaingia kwa lori. Ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ iria ihutirio nĩ hathara ya ikuũ cia mũtino ũcio na arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ tũramendera kũhona kwa naihenya. Ahũthĩri othe a barabara nĩ mathiĩte na mbere gũthingatwo maigĩrĩrĩke nĩguo gwĩthema na hathara ya mĩtino hĩndĩ ĩno kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya mambura ma Christmas na mwaka mwerũ. Nĩ rĩtana rĩrũmĩrĩire kuongerereka kwa namba ya ikuũ kũrĩa mwaka ũyũ andũ makĩria ma 4,600 mandĩkithĩtio gũkorwo makuĩte barabara-inĩ kũringana na ndari cia rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA. Na kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga atongoria a makanitha anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui, borithi na nginyagia ene mathukuru ma kũrutana ũtereba makĩnyitanĩra kũheana gĩthomo kĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ. Johnson Mũrĩithi niwe ũratũithiranĩria ũhoro ũyũ. Nĩ hĩndĩ ya thigũkũ ya Christmas, andũ othe marĩa maratwara ngari matereba tware ngari wega. Ari igongoro rĩa gũcokia ngatho na kũhoera matereba thĩinĩ wa cukuru wa Macere kũrĩa batha wa Paris ya Kĩrũgwe nĩwe John Wachira arakorirwo akĩũria matereba makorwo marĩ na ũigĩrĩrĩku na makĩria ihinda rĩrĩa mambura ma thigũkũ. Andũ nĩ maroima mataũni magĩthiĩ icagi-inĩ kaindĩrĩ ũrĩa hihi mwatigĩte bara cianyu irĩ bara nĩ icenjetie. Kwĩna cio ciĩkĩrĩtwo maram, ingĩ cigaitwo gravel, ingĩ cigekĩrwo rami, ingĩ ciena sharp corners. Ũguo mũndũ ndagoke agĩciragia gĩcagi ati bara ĩrĩa atigĩte noyo ĩkĩ koguo tũthiĩ na ũbacĩrĩri tondũ no tũrona mabara merũ nĩ makĩtwo. No ngoro nĩ waingĩra thĩinĩ wa bara njerũ na bara ĩyo ndũrĩ watwarithia ngari don't speed, you just go slow. Iyo nĩ ndũmĩrĩri yakwa. Gũrakorwo gĩkindĩrwo nĩ mwene cukuru nĩwe David Kabwe Macere o hamwe na arũgamĩrĩri a cukuru kĩũmbe gũkũ kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩtongorwo nĩ John Kabwe Mwai. Ũrũmĩrĩre watho wa barabara tondũ wewe ũngĩhũthĩra watho ũrũmĩrĩre watho na nĩnũmĩrĩre na ũrĩa ũngĩarũmĩrĩre gũtingĩoneka accident barabara. No mũndũ ũmwe angĩka kamabĩtia kanini gatumaga andũ ingĩ mũno makaumia barabara tondũ nĩ andũ othe nĩ ya mũndũ wa bikibiki wa ngari wa magũrũ. Twagĩrĩire kũbeana gĩtĩo rĩrĩa twĩ barabara. Mũndũ ndaka over speed. Mũndũ ũkoragwo ũthiaga make sure that you speak it 10 times in a day. Wacamenyera mũndũ ũkamũririkania oigire office uga mwĩrĩ wothe ũkorwo ndũĩ mwĩrĩ wothe ũkorwo ndũĩ no make sure nĩ wĩyobete ndũĩ no cokio make sure andũ ingĩ mũrago nĩ mũbinge na ndũrĩ mũrebi na ndũrĩ ndũ ingĩ na ndũrĩ na substance abuse bangi na indo cia mĩthemba ĩyo. Thutha trafiki nĩ marakorwo makĩũria matereba gũkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho ũndũ Rafanda Wachira araugire nĩ wagĩrĩire. My name's Pauline Katungi. I come from Kerugoya traffic base. When you go out there, just be patient, be yourself, avoid substance abuse, not because you fear that you will be prosecuted. No, it is your personal responsibility. Na nĩgetha tũhote kumagara tukoima cikaro-inĩ citũ tugathiĩ gũcerera aciari aitũ tugathiĩ gũcerera arata aitũ na tucoke kũrĩa guothe tumĩte twĩna ũgima wa mwĩrĩ.
tondu ti wega tukoragwo tari no gima wa mwiri ni undu wa thiguku riria Kristo araciarwo twagire ni gukorwo na gikeno na tikiriro. Kirivotiriro FM kuma thiini wa itura iria Kavombu Kirugwe kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Tuthie githomo-ini na nyitite mirohonge-ini rwa githomo no marathie na mbere gwikirira nganja mutaratara uria rahuthikire hari woyani wa arutwo aria mararikirie kigeranio gia KJSEA kia grade ya 9 na riu merigiriire kuingira grade ya 10 mathukuru-ini ma secondary kwambiriria Januari 12 kuria mwana wa Thika Kiambu aciari aria maritie na inoro rucini maraiga ciana ciao itino na kihoto thutha wa gwitwo mathukuru maria itacagurite. Makaya mao maroka riri umuthi ari nduko ya keri hari thiku 7 iria iheanitwo ni thirikari kwetukira kuri ministry ya githomo kuria aria mataiganeire maiki ihoya makienda gucenjio mathukuru maria metitwo. Mwandiki Moses Gige akiaraniria na aciari arutwo hamwe na arutani na ni atuhaririirie uhoro uyu. Thukuru-ini wa Westridge Thika aciari na arutwo macemanitie guku makigeria kana macenjia cukuru iria arutwo ao maretirwo na amwe gucenjia mathomo maria magathikirwo mathie grade ya 10. Kuringana na Peter Jomo, mwana wake ndanaheo mweke wa gugathomera thukuru uria arendaga ona thengia wake gwika wega igerano-ini cia KJSEA, undu uria augite ni mahitia manene kuma kuri thirikari. Ndinakena kuringana na haria mwanake wakwa aracagurite ndanathi haria haragiriire tondu weka mathomo ma sciences no riu haria aretirwo ri mathomo ma arts. Ukona atiriri thikari yagire guchunguza uhoro ucio muno hindi wengi ona kwa mwaka matigocenjia mwaka ucio ungiri magika maundu mau ri mageka na njira ria yagiriire. Yudikazi Ndong'o muruto wa thukuru wa Westridge akiuga acagurite mathukuru manano etitwo thukuru-ini wa mwana wa Muhuhu uria atacagurite. Nimeitwa shule ya Muhuhu Boys isiyokuwa mbaya, lakini kulingana na mimi sihisi kwamba nataka kwenda shule hiyo. Nilikuwa nimechagua shule kama State House Boys, Hillcrest, Upper Hill Boys na pia shule kama Nairobi School, na nahisi kwamba kukosa kupelekwa kwa moja wa shule hizo ikuwa imenifinyilia kwa maana points nilizopata ni za kuingia shule hiyo. The only thing that worries me is I'm not sure if I should do my first combination or my second combination, and the challenge that comes with it is I don't know if I should change how I'm going to change the school selections. Mwena-ini wao arutani makiuga arutwo kwaga gwitwo thukuru-ini uria macagurite no kumaninire mayo ma githomo. Kulikuwa na matatizo 1, 2, 3 hapa na pale ya kwamba kuna wanafunzi ambao huenda wameitwa shule ambazo hawakuwa wanatarajia, lakini kwa sababu wamepewa nafasi ya kwamba wanaweza wakarekebisha na kuchagua shule ambazo wangelipenda kujiunga nazo, mimi naweza nikaunga mkono, kwa sababu ni vizuri mwanafunzi aende mahali ambapo roho yake ilikuwa inataka kwenda. Tondu ciana citu ni ciatukia cia kuhituka wega no njuga githomo gia CBE ni kiega ona ukiringithania na kiria kirariho mbere kia 844 tondu ni turahota kuona ngurani nene muno gwi ciana, ni irahota kwikira maundu, ni irahota gutua matua. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Inoro ceceni hakuhi nawe. Thirikari nĩ gacĩrithĩtie birigiceni ĩkĩhĩtana na ekinaĩ arĩa meigwatĩire mĩcinga mũgarũ na watho kuria gĩcigo-inĩ gĩa Transmara kaunti-inĩ ya Narok. Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Murkomen Kipchumba roiga nginyagia rĩu mĩcinga 5 nĩrĩkĩtie kũneanwo kũrĩ honge cia ũgitĩri. Aheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa andũ 5 kũragwo na bamĩrĩ ingĩ makĩria ma 300 ikagithio ũikaro kumana na ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ iria ciambĩrĩirie kiumia-inĩ gĩthiru. Mwandĩki Twanyo Ikiwambogua no ararũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte gũkinyeria rĩu mĩcinga 5 nĩcoketio na rithathi 14, akiuga marenda mĩcinga yothe ĩcokio, akiuga Transmara ya Muro na Transmara ya ithũĩro kũrĩ na makĩria ma mĩcinga 101. 5 guns have already been surrendered. 1 G3 gun, 3 AK-47 and 1 homemade gun have been surrendered, and I have seen with about 14 rounds of ammunition for G3 have also been surrendered. So that progress has begun. We want to see from the intelligence report this particular only area, sub
County, we suspect about nearly 100 guns are in this area. Leo ni ahete mukana aria magikolo marendia micige no akiuga nginya kuri na maafitha borithi mamurikite ni undu wa wendia wa rithathi. There are some civilians who are selling guns. Either they get them from the side of Tanzania, or some are also going all the way to the areas of North Rift where we chase some of these criminals and going to purchase guns from that area and bring to this area. The intelligence-led operation is going to net those individuals. Our police officers and everybody who's in uniform who is selling ammunition also to civilians will be dealt with decisively. And it is important for them to know that we are on the radar of any police officer who is engaged in selling ammunition to civilians. Munini wa borithi bururi-ini Eliud Lang'ati akiuga mahete aria mena mĩcinga nginya mweri 31 mweri uyu kuona mũngũrũrio wa gwethana na aria mari na mĩcinga ikanjĩrĩria mweri 1 mwaka ukite. After the lapse of 7 days, we will aggressively go to the next phase of picking up those illegal guns within the public. We want to tell the public and to tell those people who have the guns illegally, this is the best time to do so. Start yet, come fast. We will do an operation that they will not like it, but at the end of the day, this particular area will be peaceful once and for all. Sieso honete mukana ateti aria makoretwo magicera mwena uyu. I ask all political players to keep off security issues. There is no responsibility for a politician to come and plan for security of this community against another community. That is a preserve of the national security organs, including the National Police Service. Ngiripotera muci wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rietwa riakwa no Wanyoike wa Bugua. Tuharũrũke gĩcũa-inĩ na ateteri ihoto cia o mũndũ kũrĩa Mombatha maroria thirikari cia Kenya, Uganda na Tanzania itige ciĩko cia kũnyamaria mũingĩ wa mabũrũri mao makĩaria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ moigĩte nĩ nginyagia rĩothe manahutio na njĩra ya kuonjio kana kũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mabũrũri-inĩ macio matatũ matigĩrĩrwo nĩ marĩhwo ngarama. Tũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Sitasimama maovu ya kitawala. Nĩ ateteri ya ihoto cia o mũndũ makĩaria mwena wa Mombatha makiuga thirikari cia gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩmo Kenya, Uganda na Tanzania ithiĩte na mbere na gũkĩrũka ihoto cia o mũndũ makĩũria mũtongoria wa bũrũri wa Mũgathe William Ruto mwena wake atigĩrĩre arĩa othe mahutirio ngahĩha-inĩ cia mĩrũrũngano nĩ marĩhwo. Ũyũ nĩ Francis Auma, mũteteri wa ihoto cia o mũndũ. Intimidation, harassment, killings, disappearances na tumeona even illegal renditions. You can be arrested here, taken to Tanzania, taken to Uganda, and the government, hawajali, they don't care because nyinyi ni second class. We won't allow that. Manake constitution not protect. So tunasema ile rhythm ya Mama Suluhu, Museveni, Ruto must stop. East Africa wamelia kutosha, but at the end of the day lazima tuwe na restoration. Watu waliopoteza maisha yao lazima familia ipate justice. Si Kenya, si Uganda, si Tanzania, lakini Kenya hususan. Oho mathiĩte na mbere na kũria mũtongoria wa bũrũri wa Uganda mũnene wake nĩwe Yoweri Museveni na akĩarekereria arĩa othe manyitĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio makiuga ũnyitani mĩgwate na kũhingĩra andũ njera matarĩ na mahĩtia nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Museveni must immediately and unconditionally release all political prisoners, that is Kizza Besigye and other comrades, including all the Ugandans that have been illegally arrested and detained. Na kwa wale ndugu zetu ambao sasa Waganda wanaenda kupiga kura, tunasema kwamba hatutaruhusu Tanzania nyingine ifanyike katika nchi ya Uganda. Hatutakubali maelfu ya watu kuuawa nchini Uganda. Na tutasimama pamoja na Waganda. Hii mipaka ni mipaka ya wakoloni, si mipaka ya mzungu. Hakuna mtu wa mzungu ameleta mipaka. Hii mipaka ya wakoloni. Kwa hivyo Watanzania walio Kenya na wale wa Tanzania wale ni ndugu. Watanzania wa pale boda wa Digo ni wale wa Digo wako kule Tanzania. Wale wa Jaluo wako kule Sirare ni wale wa Jaluo wako hapa. Huyo nake ni Hussein Khalid, mteteri wa ihoto cia o mũndũ akĩrota bũrũri wa Tanzania. Tanzania baada ya kura, Kenya wakati wa maandamano na Uganda wakati wa kampeni za upigaji kura. Watu wameuawa, watu wamepotezwa, na hizi serikali zinaonesha ni kama kwamba wanaigizana ama wanapeana mafunzo. Hata kwingine wanatoa maafisa wao kwenda katika nchi jirani kuua na kuharibu yale mambo ambayo yanaendelea katika hizo nchi. Adunya Inoro FM kumago kwa gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
Aikaria gĩcigo kĩa Laikipia ithũĩro nĩ maroria thirikari ndĩkaregerie mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũgitĩri wao na mũno mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Moigĩte ciĩko ciatwarithia nduthi na hĩtũkĩri kũhithũkĩrwo na magatunyũkithio mĩoyo kana gũtharĩkĩrwo nĩ ciongererekete na njĩra nene matũũra-inĩ ma Jeffi, Rumuruti hamwe na Kinamba. Nĩ riboti ya mwandĩki Patrice Mbiri na nĩ ũndũ wa mathaa tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũthiĩ rĩu kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ino neseseni ya Utugi na Ũtana. Inoro ene inoro Ũcio wothe ũrĩ inoro ndũtugagia tũhiũ. Iciti kuthi nĩ ũrĩa kũrĩ no ũtoĩ. Inoro ene inoro Ũcio wothe ũrĩ inoro ndũtugagia tũhiũ. Nĩ tufa wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Twambĩrĩrie na kũhanyũka bũrũri-inĩ wa Morocco kũrĩa mbĩtĩka cia gwetha bũrũri njorua na kagi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika cirathiĩ na mbere na kũrĩa bũrũri wa Senegal ũragĩire kĩene timu ya bũrũri wa Botswana thutha wa kũmĩkomonga na igũtha rĩa mbao 3-0. Mũgũnyi wa mbao wa Bayern Munich Nicholas Jackson agĩtheka na neti maita merĩ gũkũ Cherif Ndiaye agĩbunga ya gatatũ. Thĩinĩ wa ngucanio ĩngĩ, timu iria cirarũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa East Africa cia Uganda na Tanzania cironirio nyoni na mũkamo, Uganda makĩhahamwo na mbao 3-1 nĩ Tunisia. Gũkũ majirani Taifa Stars a Tanzania makĩiganĩra na igũtha rĩa mbao 2-1 moko-inĩ ma Super Eagles a Nigeria. Chukwueze, here's Iwobi. Nigeria still pushing. High presence, the header is there and the goal is good. Nigeria can celebrate. The Super Eagles have lift off and it's Shemi Ajayi who scores only his second. Miroshi, chip over the top and the run on, and that's going to stand. Mobwa has now got 3 goals in his last 2 games. Tanzania back on level term. Lukman delivers again. Ademola Lukman with a fine goal that takes Nigeria back in front. Mere minutes after an equaliser for Tanzania. Nao andũ ethĩ na arĩa mathakagĩra mũbira wa magũrũ kĩharo-inĩ kĩa General Kago taũni-inĩ ya Kangema, Murang'a nĩ matarĩirie moritũ marĩa mageragĩra kuona kĩharo gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkĩega, ũndũ ũrĩa ũmaritũhagĩria mũthakĩre wao. Na kuona ihoya rĩa mũmbunge wao Peter Kĩhũngi kũrĩ minista wa mathako bũrũri-inĩ Salim Mvurya atĩ kĩharo gĩkĩ gĩakwo na mwakĩre wa kĩrĩu, maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩgatuĩka nĩ wakinyanĩra nĩ magakorwo na kĩguni kĩnene kuona nĩ makahota gũkũria iheo ciao. Maranĩirie na Victor Kenothia ũrĩa ũharĩrĩirie riboti ĩno ya mwanya. Kĩharo gĩkĩ kĩa General Kago taũni-inĩ ya Kangema gĩtanĩtio na njorua ya kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, no ũrĩa gĩkoragwo gĩtariĩ gĩkoragwo kĩrĩ mũhĩnga kũrĩ andũ ethĩ arĩa mendete mathako gũkũ Kangema. Kũra tũtiũkaga nĩ ũndũ kĩharo nĩ gĩthũkaga mũno, ta rĩu kĩguũ harĩa gĩkũrũkaga gĩkaihũra kĩharo. Hĩndĩ ya icera ritũ kĩharo-inĩ gĩkĩ tũcemanĩtie na andũ ethĩ magĩthaka mũbira gũkũ magĩtũtarĩria moritũ marĩa mageragĩra. Kuona gĩtikoragwo kĩna ikĩro cia gũtũma kĩmenyererwo, amwe matarĩirie atĩ mweke ũcio nĩ ũhũthagĩrwo nĩ aikari amwe mwena ũyũ gũkĩrĩithĩria mahiũ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ũgwati kũrĩ athaki. Aikari arĩa marigicĩirie kĩharo othe marehaga mahiũ mao ma mũciĩ gũkũ kĩharo, marĩ nyeki gũkũ, magĩkaga maũndũ maingĩ gũkũ. Arabu ngari rĩmwe nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa irigicĩirie kĩharo, ngari rĩmwe cikĩgera gatagatĩ wa kĩharo cioka nĩgetha cithi mĩciĩ ĩrĩa hakuhĩ na kĩharo, na kĩharo gĩkĩ mũthanga na nyeki yenyewe ti ĩrĩa quality ya gũthaka mũbira. No rĩu mathĩna maya marorete gũkinya mũthia thutha wa ihoya rĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Peter Kĩhũngi kũrĩ thirikari nene rĩa kwenda gĩakwo na ikĩro cia kĩrĩu kũiyũkio nĩ minista wa
mathako Salim Mvuria. Kangema ni hapa karibu tu, tafadhali tukumbuke kama watu ya Kangema, utufanyie a community stadium pale, tuko na 5 acres na tunashukuru, hatuna mambo mengine. Sasa mheshimiwa, nataka kukuhakikishia kwa sababu mimi ndio mtu ya mkono wa rais, hiyo ingine ya General Cargo tutajenga kiwanja ya mashabiki 5,000. Andũ ethĩ maugĩte ũndũ ũngĩkinyanĩra ikĩro cia mathako nĩ ikwambatĩra hamwe na kũgacĩra kwa wonjoria taũni-inĩ ĩno. Nĩ gĩgũteithia nginya kũnina crime, tondũ for example ũngĩkĩra trenches harĩa ũguo rĩ, umeongeza capacity. Andũ arĩa ingĩ mũndũ erigagwo ngũthiĩ kũ Sunday rĩ kana nginya weekday rĩ, he will come and watch. So crime number 1 itaenda chini, drugs na substance abuse nĩ cigũthiĩ thĩ. Metha-inĩ ya tuba wa mathako kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupu. Ni tuba wa mathako na Noro FM. Onyanjata, Moimete Koraya, Magekina
Yes, hello. We mwega? Kwega. Uyetagwo Muswe kuma kwa Inoro. Gutio kuhana atia? Gutire na uru we. Ndaigo ni wahurira. Ndakuhurira maita meri na ndroya. Acha no guthikariria ni wahura ndageria kwa rigi karera kueka. Riu rigi hiti we ndirahurira tondu ngwenda kwaria na Peter Kaniaru. Peter Kaniaru ni wo buraria ngate. We ni we Peter Kaniaru? Na Peter Kaniaru eko. Ni ngora kundu witagwo county number 19 kura witagwo Nyeri. Nyeri ni ta ndirathie ndimimenyete muno tondu wi Nyeri ha? Ria mukoragia na mwitagwo githiji gukura ni ndo wetagwo Ndaro-ini hau gwitũ ni gwitagwo Kangoco hau mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Kangoco? Kangoco. Mũrĩmo ũrĩkũ hau? Mĩrĩmo gũtirĩ handũ itoĩ bũrũri ũyũ. Kĩũnyũ. Kwanyu nĩ Kĩũnyũ? Ĩni. Koguo twaraga kahũa gaku kũ? Kangoco. Ũtwaraga Kangoco? Koguo na mũkuha nĩ ũmũĩ? Mũkuha ndĩmũĩ. Chairman. Rĩu rĩ nĩ ũchangamkĩire Chris? Nĩngũcamũkĩire. Thaa cigana? Tuge thaa ĩmwe hau ũguo. Thutha wa thaa ĩmwe? Rĩu ndagĩgwĩta tondũ nĩ wakĩhota gũkĩhota na ciringi 100,000. Nĩ njega nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rĩu andũ magwĩtaga atĩa kũu Kĩũnyũ? Ithe wa Gideon. Nĩ ithe wa Gideon? Na hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũtararia nawe ũkoragwo ũgĩka atĩa? Niĩ gũka haha mũciĩ ngĩrĩma kahũa kidogo. Kũrĩma kweta uga kũrĩma. Harĩ mũndũ ndaiguaria kana nĩ maĩ? Ta mũnengere thimũ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndaigua ta ũrarĩria na hau ngarigwo atĩrĩ. We nũ? Niĩ njĩtagwo Margaret Wanjikũ, mũtumia wa Peter Kaniaru. Peter rĩ akĩhota na mbia gũkũ kwa Inoro cia thigũkũ. Kũu nĩ kwa Inoro. Rĩu ũyũ nĩ Mũcwe mararia nake. Na kaĩ nĩ ndaigua nĩ ta ũmĩtie ngoro. Ndũĩ kũrĩ andũ matũranagia ta tũtũire tũthaga. Ta mũrie kana we nĩ akũingĩrĩte tondũ rĩu rĩ. Rĩu ũgĩkorwo ndikĩmũĩ rĩ. Na ti macini yake mũmenya. Macini nĩ ya mũmenya no tũkiugire Ngai agocwo mũno. Nĩguo. Na tũkenera Ngai nĩ thigũkũ ta nĩwe wagĩtũhe na Inoro, Ngai arĩrathime. Sawa. Na rĩtũrio nĩ Ngai. Rathimwo mũno Thank you mũno. Ta mũcokerie. Hello. Rĩu rĩ ndiagĩkena mũno nĩ ũndũ nĩ ũkĩgeririe. Ndakena nani. Na nĩ wakĩhotana. Ngai agĩkũrathime.
ona rari mu mulinga ino wetu cia kawa muno tukimenyereire tarakiuma na muno mulita ugereji no wake igua bia cia utakuoneka sawa sawa ni wega muno asante have a good day ni wega muno ucio niwe muhotani wa ciringi 100 cia keri riu neho hagitigara ciringi milioni imwe no ndimigaire andu ana no ndimigaire andu atatu no ndiminengere mundu umwe no ndiminengere andu eri riu gukuringana na uria maundu makwiiga kana kuringana na uria tugukiona wega riu we wagitigaria tigara ndagika 22 nigetha njitanire milioni imwe oya thimu yaku ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash macio mangi urumirire na tugithie na mbere na kuga ni muciare Jipange ushinde na Viu sasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viu sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viu Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema Viu, mnasema sasa. Viu. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viu Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viu Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viu Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheyana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Shera duka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Rĩu pressure ya back to school kĩhonia kĩao nĩ bengi ya KCB. Tũrorete kũhingũra macukuru na gũcokanĩrĩria records cia cukuru ta kwamũkĩra bithi, kũbanga accounts ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera bengi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe, tũkũbangĩre mĩbango yaku ya kũbanga records cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. Rwĩmbo rwega mũno, Yesu nĩ mũciare wega. Rĩu tũrakũngũĩra ithuothe harĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe na thĩ yothe Christmas. Na nĩ kĩũndũ gĩtakoragwo gĩkĩega rĩrĩa tũrakorwo tũkiuga nĩ hĩndĩ ya Christmas.
Christmas ni kuga Christmas ni Christ ni Jesu na mass ni celebration koguo ni Christ celebration na guri gutuika ni gwathi uguo rekei tukoragwo tugikungwira tondu kuri andu amwe nao marengaga kiugo ni mena celebration yes mass iriho no hakinya Christ magakorwo ni marenga riu magakorwo ni X mass ni marakungwira no matiragikungwira Jesu rwimbo ruru kianjia ri hari undu ati ni muciare muharate-ini wa ng'ombe ugirwa muharate wa ng'ombe ni kundu kungikorwo kwina thumu ni kundu kungikorwo gukinunga mai ma ng'ombe na mamburi na kuu ni kuo Jesu aciarirwo Jesu okire ni undu waku we na njira huthu muno koguo ndugakue Jesu ati ni wa mundu ungi uria wina ngari nene Jesu ni witu ithuothe na Jesu ni muciare riu haha Jesu agiciarwo umenyio nawe ona ungikorwo ri na mathina kana utari Jesu ni witu turi othe riu thutha wa ndagika 15 niguo gukorwo ngitanira mbia gwitira andu eri 500,500 niguo gwitanira mbia na ciatigara ndagika 15 mundu uri okuhotana ni ndenda guthi kuona mundu wa ira na ndina hota ningi riu umuthi ni njui ndahota guthie no thimu yaku okuoya uhinye star o riu thaa ici uhinye star 236 star 2 hash cokia kiuria kia inoro cokia kingi ogo ni ukuhota ringi no cokia igiri nigetha thutha wa ndagika 13 uguo ni 13 ringi wahota kwiriraga Christmas wega na ndukumenyaga ni ugukorwo ukigomana na Christmas star 236 star 2 hash tukiguaga ruru rwetagwo Yesu ni muciare ni rwa Archangels Choir ni rwa andu othe akathoreki Moshore wegae hayae mogori vito Perigite tona dama Yesu ne moshore wegae hayae mogori vito Oderi wajatani gushu utomorikide Tugitokonega kenge Perigite tona dama Yesu ne moshore wegae hayae mogori vito Yesu ni moshore wegae hayae mogori vito Ogeta tojatani washo matutongoretie Tudie tokonega kenge Merigite tona dama Yesu ni moshore wegae hayae mogori vito Merigite tona dama Yesu ni moshore wegae hayae mogori vito Ashere tuone Maria, uradire une mohigu, ni tomo tuarere heyo, usio toreta gerera. Ashere tuone Maria, uradire une mohigu, ni tomo tuarere heyo, usio toreta gerera. Mwigwa gitu Emmanueli, kugaga yede inevito, mokaere imwenyode, adhari otoro inevito. Mwigwa gitu Emmanueli, kugaga yede inevito, mokaere imwenyode, Maria toro inevito Oidakio Maria na Kenya maitu Bonane watu share rakana Oidana Yesu yetu kwetereire Emmanuel yokatoikarana Gemoko hakerimo hingurari Ige wakwanga ifafa vitonowe Kitwere kwenye magu Na tona tuaradi haya haya Ashere tuone Maria, uradire ne mohigu, ne tomo tuarere heyo, usio toreta gerera. Ashere tuone Maria, uradire ne mohigu, ne tomo tuarere heyo, usio toreta gerera. Mwigwa gitu Emmanueli, kugaga yede inevito, mokaere imwenyode, adhari otoro inevito. Mwigwa gitu Emmanueli, kugaga yede inevito, mokaere imwenyode, Adhari otoro inevito Oidakio Maria
tukarĩra kana Immanuel yoka twaikaranagia Ige wakwa Ngai baba witũ nawe mũgitwereirwo nĩ magu na tũnua twarathi haya haya na nĩ rwĩmbo rwega mũno ndigwĩcia nĩ nyingĩ ta rũu rwa Archangels Choir na etagwo Immanuel na Immanuel nĩ mũciare na rĩu aciarĩtwo nĩ ihinda rĩa Christmas, ihinda rĩa gũkũngũĩra, ihinda rĩa gũkena na rĩu rĩrĩ ihinda rĩu rĩ rĩngĩ hihi wĩ mũciĩ na kũrĩa ũkĩrĩ kana nĩ ũrenda kũbanga maũndũ makĩingĩrane ũgĩkorwo nĩ ũrenda kũbanga rĩ na niĩ reke ngũteithie niĩ ndingĩgũteithia kũbanga onawe rĩngĩ ndũngĩhota kũbanga tondũ kũrĩ andũ arĩa moĩ wega atĩ moĩ wega ũrĩa ng'endo ibangagwo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra Dubai nĩ ũgũthiĩ na Dubai kũhana rĩngĩ ũrenda gũthiĩ Cape Town no ngahi ũrenda gũthiĩ nginya Zanzibar nĩ ũrenda gũthiĩ Qatar na kwĩre wona wathiĩ Qatar kana kũrĩa Dubai hwaĩ-inĩ nĩ harĩ meri rĩngĩ ĩngĩgũkua ũrare ũkĩũrũra iria-inĩ kana mũthenya maũndũ mangĩ meho maũndũ me muoyo maũndũ ma bata aya nĩ arĩa metagwo Vio Travel namba yao nĩ 0703254254 0703254254 ũngĩkorwo ũrutaga wĩra na thirikari nĩwe civil servant nĩ kũrĩ na kĩrĩa kĩretwo civil servant emergency loan nĩ ngombo ya ngahĩha ũmũthĩ ti mweri 24 tonga ũikaire ũgarie mũno ũrakĩmakio nĩkĩ ũkĩrĩ civil servant ndue thimũ yaku kũgerera MyMobile hinya *531# warũmĩrĩra mĩtaratara wahota kũheo ngombo oro rĩu no nĩ ũkũrĩha mweri ũyũ ũroka kũrĩa thirĩ nĩguo gũkĩragwo nĩ gũkĩrĩha Wingo nĩ ngari atĩ nĩ ũrenda taxi ũgakorwo hihi no ũigue guoya nayo no ĩno ya Wingo ndĩrĩ handũ ĩngĩkorwo ĩna kĩũria wa mbere matereba nĩ mathũrime wega na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mena wĩhokeku wa kĩrathi kĩa igũrũ ngũtũme thĩinĩ wa Play Store kana App Store nĩgetha wakorwo kĩaranĩria na Wingo nĩ ũgũkorwo ũrĩ mbere mũno nduka-inĩ ũrathiĩ supermarket kũ niĩ ndanathiĩ supermarket rĩrĩa ndathiaga tondũ rĩu ndiendaga gũthiĩ ũkara raini ũkanyita kĩnyamũ kĩ hau gĩtindĩkagwo ũgatindĩka magũrũ magatura ũkorio makuorĩ rĩu niĩ ndingĩthiĩ by the way niĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ndonye supermarket-inĩ thikũ ici na gĩtũmi nĩ tondũ kwĩna Citizen Duka ona ndĩ mũciĩ ongorwo hihi nĩ ngwendaga kũgũra indo no gũtonya harĩa thimũ-inĩ ndĩkĩrĩ na app ĩyo ya Citizen Duka kana no gũthiĩ harĩa citizenduka.com ngagũra kĩrĩa gĩothe ndĩrenda nĩ mũtu nĩ sukari nĩ cumbĩ nĩ thabuni nĩ kĩ gĩothe nĩ 433 ngarĩha indo icio ikaneo nduthi yarehe ngamĩnengere 200 ũhoro ũgakorwo nĩ wathira ndĩ gũkũ Nairobi gũkĩrĩ ũndũ mũhũthũ ta ũcio by the way gũkĩrĩ ũndũ mũhũthũ ta ũcio rĩu ciatigara ndagĩka 9 nĩgetha ngĩgwĩtĩre mbia nĩ andũ erĩ magũkorwo makĩhotana 5,500 rĩu ngĩgwĩtĩre mbia *236*2# *236*2# rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ Albert Gacii Happy birthday Jesu happy birthday nĩ kũrĩ andũ tũtakoragwo na happy birthday kana tũtaugaga
Nimuciare Mwathani Jesu, Uria tutuire twetereire, kuma twererwo ni Isaya Jesu. Happy birthday, happy Christmas, happy birthday Jesu. Happy birthday, happy Christmas, happy birthday Jesu. Nimuciare Muhonokia, nimuciare Mwathani Jesu, uria tweritwo ni Johana, akabatithia na Roho na Mwaki Jesu. Happy birthday, happy Christmas, happy birthday Jesu. Happy birthday, happy Christmas, happy birthday Jesu. Nimuciare mwana wa rwendo, nimuciare Mwathani Jesu, ni Mariamu na Josefu, niwe Ngai mwana Jesu. Happy birthday, happy Christmas, happy birthday Jesu. Happy birthday, happy Christmas, happy birthday Jesu. Nimuciare munyitithania, aria me thĩ-ino na aria me igũrũ, nimuciare na nowe ngathĩ ya gũthiĩ igũrũ kũu kwa Ngai Jesu. Happy birthday, happy Christmas, happy birthday Jesu. Happy birthday, happy Christmas, happy birthday Jesu. Nimuciare na nitumukumie, tumugoce na tumuhũrĩre, inanda nginya tũrumbeta, nĩyothe menye nimuciare Jesu. Happy birthday, happy Christmas, happy birthday Jesu. Happy birthday, happy Christmas, happy birthday Jesu. rwitagwo happy birthday Jesu, rwimbo rwega muno muno rũinĩtwo nĩ Albert Gaceru. Uka Emmanueli Ukawe Emmanueli, ukamwathani mothamakina mumbi wa thĩ na wa igũrũ wa Emmanueli. Ukotokoria ũkombo-inĩ wa mũtũnyamaria Shaitani, ũkaũtũtua thiritũ ya Jehova, ũkatũkĩrĩtĩkĩra ũhonokia wa kĩrĩndĩ. Ukawe Emmanueli, ũkatũkĩrĩtĩkĩra
Ukahoto twathirito ya Jehova. Numoyoge kuthini wa mukuru yo. Wameriane Jehova na geria ikainge na nekyo twahoya. Uka twaguthaitha mwene nyaga uka. Tutoranie nawe Imanueli. Ukawe Imanueli, ukawe tugeria Daudi, we mothingi wa indo ciothe wa Imanueli. Ukakimurikia witikio wetwereirwo itene uka. Ukahoto twathirito ya Jehova. Ukawarahore uhoti wa kukore ndorere. Ukawe Imanueli, wa Imanueli. Tuhote kugitira nyugitiri wako na tuhonokio. Ukahoto twathirito ya Jehova. Tumayoge kuthini wa mukuru yo. Wameyende Jehova na geria ikainge na nekyo twahoya. Twaguthaitha mwene njaga uka. Tutoranie nawe Imanueli. Adamu na Hawa marire tunda regirie. Uka Imanueli Ngai na itwe. Utoro wa Ngai tugitunyomo. Uka Imanueli Ngai na itwe. Tutoire tugwetereire tucokerie utoro ucio. Uka Imanueli Ngai na itwe. Imanueli Ngai na itwe. Ukatushokeria toro cia warire. Uka Imanueli Ngai na itwe. Ukawe twarathirwo nĩ arathi thutha wa Adamu kwĩhia. Uka Imanueli Ngai na itwe. Wega uka Mangoni utukore meyine iwe ugoro sharige regenera ushene sitowe mohonokia wakirinde yona rwa mohonokia watongoriri Israeli kuma Misiri. Hello? We mwega? Uyo etagwo Mucwe kuma kwa Inoro. Ngwaria nao? Na Bandesi. Bandesi we mwena ũrĩkũ? Gatundu North. Gatundu North nĩ ndĩmĩũĩ mũno wĩ itũra rĩrĩkũ? Itũra hakuhĩ na Matara Tea Factory. Koguo nĩ wĩ kanda komũ? Kanda komũ nĩ ũhoĩ? Kanda komũ. Nĩ wĩ kũndũ gwĩtagwo kanda komũ? We wauga haku nĩ hakuhĩ na Matara gĩthĩi-inĩ kĩa macani? Ingĩũka hau area ĩyo ya Matara ũkoragwo hakuhĩ na factory ĩyo ya macani ya Matara? Gĩkundĩke? Gũtakĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩkundĩke? Gĩkundĩke? Gatũra kau ga Gĩkundĩke rĩ? Andũ magwĩtaga atĩa wĩ hau rĩu? Manjĩtaga Bandesi Njari kana nyina wa Ngarĩ. Ũyũ nĩ Bandesi? Nĩ Bandesi Njari kana nyina wa Ngarĩ kana nyina wa Gĩkera. Nyina wa Ngarĩ kana nyina wa Gĩkera? Na ĩkaga atĩa hau Gĩkundĩke? Nĩ gũtua macani. Ndĩ mũrĩmi wa macani. Nĩ ũrĩmaga macani? Na Matara mũrarĩhĩtwo atĩa mwaka ũyũ? Tũraheirwo na 36. Nĩkĩo ugire wethe thigũkũ? Nĩ mangĩ tondũ rĩu ndĩragĩtũhũthĩria tuothe tũrarĩ na thirĩ.
Eni. Urari na thiri. Eni kagire ndakera guotuga ndiratigwo ndikona pepe. Eni. Riu guku kwa Inoro ri. Uingirie thaa cigana guku gwa Changamkia? Ndiye kana kendo inizati jadi gerikana tondu nie no gucangamuka ngamukire. No nduri wakorwo ugichangamka ringi kana ni ukoretwo? Tie data riuma ria mbere. Riuma ria mbere? Eni. Ha, riu weri. Muthenya ni wake ukuwerekeire. Wathani Jehova Ngai wa Isiraeli. Riu kuuna ingihota gugiuka ri. Tutikubangana riria ingiuka na ni ngirumire gathi guku ho. Wega. Asante sana. Ona ire thimu-ini. Naguo. Tarora imwe ni uguciona hau thimu-ini. Sawa sawa. Urathimo. Thank you. Ate wajena mundu wa hau agugwita nyina wao. Nyina wa kana bandisi. Kana bandisi jeri. Ni uthia kanitha? Ni uthiaga kanitha? Wega no ndigere ne twarete tumagoro twa arthritis riu ndiatete guthie. Arthritis ungikona nuthu milioni no ukiaga guthondekwo? No njaga guthondekwo. Niguo ndirakuria wina nuthu milioni ni ukwaga guthondekwo? Ata ndiaga guthondekwo. Ni wega muno bandisi. Asante sana. Riu ni hindi turakorwo tukiumira tondu ni hindi thaira cia githira kwirwo atia mundu wetwo Jeff Kuria. Good morning mwalimu, ndona wewe yakune ambiririe tena. Niye yakwa ni ndirebangire tondu ni ndiramenya wega riu ihinda ni rio riri nawe ni woka kwanjiriria. Ndoka riu kwambiriria. Yes. Riu ino niyo Christmas Eve muthenya umwe mbere ya guciarwo kwa Jesu. Niguo. Yes. Riu hatiri undu ungi. Na wikino tugite ni kuhura andu nyimbo hatari ngano. In fact na ngano nyingĩ riu irarĩ cia tene. Riu hatiri uhoro wa ngano. Andu thaa ici me gĩcagi. Marenda kuigua mundu akiruta mawĩra make ri. Niguo. Kana ngo aratura. Yes. Kana kuharĩria araharĩria harĩa magagĩikara. Kumeria mbũri akaigua karwĩmbo kwega. Inegene nĩ araiguĩte mũno kuma January. Niguo. January 2025. Na riu tugĩkĩingira 2026 ri agĩkorwo ebangĩte. Nĩma inegene nĩ araiguĩte na nĩma nĩ ndĩraciguanga nĩ ũracicomora. Na rũrũ ndio kana rũrũ ndathaka mũico nĩ ũrĩ wa rũigua tondu no nyende ũrũcokere. Rĩu nĩ rwa andũ metagwo Albert Gaceru. Harĩ rũngĩ ndathaka rwa Albert Gaceru. Onake no athakĩte nĩ mũciare. Kwoguo rĩ Gaceru was a very no acemania na Gaceru. Nĩ ndacemanĩtie nake na aca ngadie ndacemania na Albert Gaceru. Nĩ ngũkũhe ndeto cia Gaceru. He was a very good man. Rwake rwĩtagwo happy birthday Yesu. Asante sana. Rĩu nĩ hĩndĩ ciahanda thaa inya. Ũyũ nake nĩ mũhĩa wa Maina nĩgetha tũtware ikinya rĩu rĩngĩ ikinya gwa ikinya nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ. Inoro mogene mutare. Inoro rucini. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ateteri ihoto cia ũmũndũ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ maroria thirikari cia Kenya, Uganda na Tanzania itige ciĩko cia kũnyamaragia mũingĩ wa mabũrũri mao makĩaria kũrĩa gĩcũa-inĩ. Moigĩte nĩ nginyagia arĩa othe manahutio hĩndĩ ya mĩrũrũngano na amwe makoragwo na arĩa angĩ gũtigwo marĩ na wonje marĩhwo ngarama. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha Francis Madi nĩ aratambũrũkia ndũmĩrĩri ya amemba a ikundi icio. Sitasimama maovu ya kitawala. Nĩ ateteri ya ihoto cia ũmũndũ makĩaria mwena wa Mombatha makiuga thirikari cia gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩmo Kenya, Uganda na Tanzania ithiĩte na mbere na gũkĩrũka ihoto cia ũmũndũ makĩũria mũtongoria wa bũrũri nĩwe Mũgathe William Ruto mwena wake atigĩrĩre arĩa othe mahutirio ngahĩha-inĩ cia mĩrũrũngano nĩ marĩhwo. Ũyũ nĩ Francis Auma, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ. Intimidation, harassment, killings, disappearances na tumeona even illegal renditions.
You can be arrested here, taken to Tanzania, taken to Uganda, and the government hawajali, they don't care because nyinyi ni second class. We won't allow that. Manake constitution not protect. So tunasema ile rhythm ya Mama Suluhu, Museveni, Ruto must stop. East Africa wamelia kutosha, but at the end of the day lazima tuwe na restoration. Watu waliopoteza maisha yao lazima familia ipate justice. Si Kenya, si Uganda, si Tanzania, lakini Kenya hususan. Oho mathiete na mbere na kuria mutongoria wa bururi wa Uganda mwene wake niwe Yoweri Museveni na akiarekereria ari othe manyitetwo thiini wa bururi ucio makiuga unyitani migwate na kuhingira andu njera matari na mahitia ni undu muhituke ni mahinda. Museveni must immediately and unconditionally release all political prisoners, that is Kizza Besigye and other comrades, including all the Ugandans that have been illegally arrested and detained. Na kwa wale ndugu zetu ambao sasa Waganda wanaenda kupiga kura, tunasema kwamba hatutaruhusu Tanzania nyingine ifanyike katika nchi ya Uganda. Hatutakubali maelfu ya watu kuuawa nchini Uganda. Na tutasimama pamoja na Waganda. Hii mipaka ni mipaka ya wakoloni, si mipaka ya mzungu. Hakuna mtu wa mzungu ameleta mipaka. Hii mipaka ya wakoloni. Kwa hivyo Tanzania walio Kenya na wale wa Tanzania wale ni ndugu. Wa Tanzania wale boda wa Digo ni wale wa Digo wako kule Tanzania. Wale Wajaluo wako kule Sirare ni wale Wajaluo wako hapa. Oyo nake ni Hussein Khalid, muteteri wa ihoto cia umundu akirota bururi wa Tanzania. Tanzania baada ya kura, Kenya wakati wa maandamano na Uganda wakati wa kampeni za upigaji kura. Watu wameuawa, watu wamepotezwa, na hizi serikali zinaonesha ni kama kwamba wanaigizana ama wanapeana mafunzo. Hata kwingine wanatoa maafisa wao kwenda katika nchi jirani kuua na kuharibu yale mambo ambayo yanaendelea katika hizo nchi. Adonya Inoro FM kumago kugiswene kaunti ya Mombasa ni Ndetago Francis Madi. Aikari gicigo kia Laikipia ya ithwiro maroria thirikari ndikaregerie mihango ya kugacirithia ugitiri wao na muno mambura-ini maya ma thiguku maroiga ciiko cia twarithia nduthi kuhithukirwo na amwe makoragwo kinyamu ni ciongererekete matura-ini ma Jefi, Rumuruti, Kinamba na nginyagia Nyahururu tauni maraneirie na Patrice Mbili. Tungihoya mathie na mbere na gutugitira ihinda-ini riri ria thiguku tukorwo twina thayo. Ningeomba tupewe usalama wakati huu wa Christmas ili tuweze kusherekea kama wengine. Aikari aya kuma mishini ria ni Nyahururu, Jefi, Rumuruti na Kinamba gicigo-ini kia Laikipia ithwiro ni maugite ati ni wega thirikari kuhitũkĩra honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia kugacĩrithia ũgitĩri na njĩra kinyi mũno ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma Christmas, na ningĩ makiũria na kũhinyĩrĩria mũingĩ matũra-inĩ maingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia kũiga thayũ. Peter Joe mũikari wa Laikipia tũngĩhoya maabitha aitũ a ũgitĩri mũno taũni-inĩ itũ ya Nyahururu ona kaunti ĩno itũ ya Laikipia matũhe ũgitĩri mũno makĩria rĩrĩ twĩ mambura ma Christmas tondũ nĩ kũũru mũno. Tawo Joseph Mwangi mũikari wa Nyahururu tũngĩhoya thirikari tũikare macio mũno na nigetha ĩrinde wananchi yake tukorwo twina thayũ na tuthie na mbere gũtarĩ mũndũ tukuona agĩtunywo kĩndũ gĩake. Mararia ũndũ ũyũ kũrũmĩrĩra gĩko kĩa ica ikuhĩ kũrĩa mũndũrũme ũmwe mũtwarithia wa nduthi mũciĩ-inĩ wa Nyahururu arakorirwo mũrage na mwĩrĩ wake wĩ mũte gĩthaka-inĩ andũ mataramenyekana. Mwanake wa nduthi tũrathikia na thoko-inĩ oragitwo agitunywo bikibiki yake nitwaragie kumuthika kundu gwitagwo kaunti ya Nyeri kundu to Kabati. Ngĩribotera Inoro na ngĩmwendithĩria thigũkũ njega ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma Christmas kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu. Njĩtagwo Patrice Simbili. Ndagĩka nĩ 6 ciahĩtũka thutha wa thaa 4 rũcinĩ amũkĩra mohoro ma